Tũgũcokeria ngatho cia mwanya hota mũtugo nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ mwaro Wambui wa Macani nĩ ũkũrwo agĩcokereria kiumia twerekeire. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ndereti ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ĩhutanĩtie na ũgũri na wendia wa shares. Ndeto ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno nĩ atongoria matiganĩte kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. No mũthĩ gĩthomo kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra nĩ kĩa ũrĩa ũgũri na wendia wa shares ũkoragwo ũgĩtabanio, umithio wacio na mogwati marĩa mangiumana na thũgũrĩ, tondũ nayo no biacara o ta ĩrĩa ĩngĩ. No ta mũtugo mbere ya twanjĩrĩirie nĩguo tũkũmenyithie na njĩra nguhĩ mohoro marĩa tũrĩ namo. Kamĩtĩ ya mwanya ya ũgima wa mwĩrĩ ya bunge ya Senate hamwe na kamĩtĩ oteyo ya bunge ya kaunti ya Kiambu nĩ macerete thibitarĩ-inĩ nene ya Kiambu nĩguo gũthũrima ũrĩa motungata makoretwo makĩheanwo na nginya ũrĩa ũruti wa wĩra ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩ mĩhang'o-inĩ yayo ya gũthũrima motungata mathibitarĩ-inĩ mothe gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa megũcoka maheane riboti yao na makinya marĩa mabatiĩ gũtacũkio ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ waheo ũtungata mũkinyanĩru wa ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Uasin Gishu Jackson Madago macerete thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 magĩthũrima ũrĩa motungata makoretwo magĩtwarithio na mbere thutha wa mandagĩtarĩ kũnina mũgomo na gũcokereria wĩra. Allocated money for UAC workers. Salaries have been harmonized. We are now asking county governments, and I want to ask the Governor Matangi, tell your governor to absorb UHC workers. Tuwaje mchezo apaka na panya na wafanyikazi wa UHC. Now that money has been provided, what is your problem? You cannot be recruiting new people na wale watu wamefanyia nyinyi kazi hapa mnataka ati wakae hivi. Wewe waziri na chief officer na chairman yangu, make sure wale watu wa UHC wa Kiambu wakuwe permanent and pensionable. Pesa imewekwa. What is your problem? Nĩ icera riũmbũranĩtie maũndũ maingĩ marĩa kũringana na kamĩtĩ ĩno mabatiĩ kũrũmbũiyo na gũtacũkĩrio makinya ma naihenya nĩguo arwaru maheo ũtungata mũkinyanĩru. What I've seen is not in order. There's room for improvement, and we will be coming back because we have counties that have very little resources than Kiambu. Nĩ mendekithĩtie bunge ya Kiambu kũgaĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kĩgĩna makĩria nĩguo arũgamĩrĩria thibitarĩ Kiambu mahote kũgũra na kũgathĩka macini na mĩtambo iria iratũma motungata kwĩgucia mathibitarĩ-inĩ. So is those ones are standing because you don't have enough seats? Yeah. What? It is not fair. Then they will pay. Their families should come here and pay. What I've seen, and you are charging them, you should be ashamed of yourselves. Mathibitarĩ ma Kiambu makoretwo na munĩko wa arwaru arĩa makoragwo makiuma kaunti ingĩ iria iriganĩtie, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mathabu ma kaunti megiĩ ũheani wa ũtungata ũyũ kwaga gwĩkĩka. Pia watu wa Nairobi pia wao mjue wanaleta revenue pande hii. Lakini cha muhimu cha kusema ni kwamba ni acknowledge ya kwamba ukiona wagonjwa wengi wanafurika hapa, kuna ile inawaleta kwa sababu mtu ako na jukumu la kuchagua mahali ambapo angetaka kupata huduma zake zote za afya. Kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo kwandĩka riboti yao na kũheana mendekithia mao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Nĩtũgũkorwo tũgĩũka Kiambu thibitarĩ maita maingĩ, ona ũkĩrora ũrĩa tũrokaga tene tuona kwĩna wĩra mũingĩ mũno, tũrabatara gũthiĩ tũkĩimprovaga kũringana na namba ya andũ arĩa maroka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thank you Charles. Nĩ riboti kũgene kwa arutani a thukuru cia junior secondary rungu rwa ngwatanĩro ya KUPPET nĩ morĩtie ministry ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ kũmakindĩra wĩra-inĩ wao kuona kandarathi yao ya mwaka ũmwe nĩ ĩrĩkĩtie gũthira na gũtirĩ mwerekera mahetwo gũkinya rĩu. Arutani aya ningĩ makĩũria thirikari kũreka thukuru ici cia junior secondary kwĩrũgamia ta thukuru kĩũmbe kuona ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ mwena ona ũrĩkũ marũgamĩire. Hamwe na ũguo marauga mũcara ũrĩa mararĩhwo nĩ mũnini na mabatara mao nĩ maingĩ, na ũguo nĩ morĩtie rũhonge rwa wandĩkani wa arutani TSC kũmathikĩrĩria na kũhingia makaya marĩa marĩ namo. January yakinya mangĩgakorwo matandĩkĩtwo tondũ nĩ maninĩte mwaka wao wa internship. Thaisi magĩrĩirwo gũkorwo mandĩkĩtwo permanent
Mangĩgakorwo matandĩkĩtwo permanent ithuĩ na ithuĩ tondu no tuletia autonomy tukaumĩra bara tuigamĩra thĩ ciana itigathoma na tukaumĩra bara ithuothe Kenya ng'ima mwandĩke no tarĩ mwandĩke mundu akombire akomba nduka-inĩ nginya athiĩ nduka-inĩ mwene nduka muona ũguo akamenya ũyũ kire gũkomba rĩngĩ akorwo gwakinya akorwo nĩ landlord aratindo thimũ-inĩ no kũmũhũrĩra mwarimu ona landlord mwarimu no kũrarora kũria thirikari kuringana na mucemanio uria TSC ibangite na kiama gia KUPPET kuria Naivasha mweri 2021 no muhaka makoma magiuka na solution ya uhoro uyu no muhaka arimu aya makoma kiandikwo kuma January ate makihingura cukuru marahingura mari permanent and pensionable na ithuĩ ta kiama uhoro ucio no muhaka tuwikire mukono muno. Ruhonge rwa kũũngania magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA nĩ rũnyitĩte container ĩmwe gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha ĩkuĩte thigara milioni 9.5 iria irohetwo ta tauro cia ũtheru. Ũthuthuria wonanĩtie thigara icio iraumĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Thailand. Rũhonge rũrũ rũkiuga iria nyitĩkanire ihũrĩtwo mũhũri wa bũrũri tũregainie wa Uganda. Mũnini wa commissioner wa KRA nĩwe Chege Macharia ugite marahithũkĩire mathandũkũ ma mbere 146 thĩinĩ wa container na no mũtu mararĩ na tauro cia ũtheru na macio mangĩ mothe mararĩ na thigara icio. Chege augite marahũthĩra njĩra cia kĩrĩu kũhithũria njama ta ici na atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo wĩgiĩ thigara ici. We have been able to establish that the first three rows were found to contain sanitary towels. That is 146 boxes, each containing 480 pieces. Then the other content, which is a huge consignment, consists of Supermart cigarettes marked for export and made in Uganda. Each packet has 500 of 20 pieces. So in total, one package has 1,000 sticks, 10,000 sticks. Surprisingly, this consignment has revenue stamps for Uganda. And remember, they were done in Thailand. So how Ugandan stamp ended up in Thailand is a matter that also will require a lot of investigations. Uregenyuku wa mitugo matuko tuli kuri beo njiri ni urakuruhanio noreri wa ciana. Uhoro ni kuringana nyititemi aria maugite mwana wa kahe ni ahutitio na njira nene. Gukio guo kuri na gikundi kimwe kia athuri kuma kaunti ya Kiambu kiria kireta Good Neighbors aria merutĩire guthondeka ciana cia imwana thutha wa kugimara na kumatua andu mena uigĩrĩrĩki mũtũrĩre-inĩ. Gishimo Joseph ena riboti ĩno. Kurumirira wongerereku wa mbeũ njĩthĩ kuhuthira ndawa cia kulevya na gucungĩrĩria uregenyũku wa mitugo undu uyu riu ni ukuruhanĩtio na kugonderera kwa aciari harĩ ureri na ingĩ kurekererio matarĩ mũmarori thutha wa kugimara. Na kuona mwana wa kahĩĩ nĩ ahutĩtio na njĩra nene, gĩkundi kĩa arũme arĩa mokire hamwe na kwĩta Good Neighbor gĩkoretwo gĩkĩgeria kũrũnga mĩtugo na nĩ thutha wa kugimara kũrĩa makoretwo magĩbundithio gũtuĩka arũme mekinyĩte. Ingiuga twambirie nĩ tondũ wa handũ ithuĩ tũkiuge ciana nĩ thũku rĩ tutagĩka kaũndũ. Na ndonaga fagi na njohi na toindo nyingĩ tũrĩa cinyuagwo nĩ anake anini ciambagia hĩndĩ ya irua. Kambĩ ĩno ĩrĩa yambĩrĩirio mwaka wa 2013 thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Gaciĩ nĩ ĩteithĩtie imwana nyingĩ kwĩmenya hatarĩ gũthing'ĩrĩrio nĩ ũndũire kana kanitha kũrĩa mamũkagĩra morutani kũringana na nĩ kũ mũndũ agimarĩrio. Airĩtu mena more confidence than boys. Ndũkanĩone the situation ini ya kũndũ kũingĩ kairĩtu kahota kwĩyaria. In fact ũkora thikũ ici kairĩtu gĩa nĩko karoria mwanake. Thikũ ici tukamuonia confidence is key. Mũndũrũme nĩ atĩ ndabatiĩ gũkorwo akĩigĩra maũndũ tondũ macio nĩmo marehaga ndwari thutha-inĩ, tondũ gũkira na maũndũ ta macio nĩmo matũmaga ningĩ ũkona nĩ eciria ũhoro wa kwĩyũraga. Mũgarũ na kũngĩ kũrĩa thutha wa kũrua mwanake acokaga kũrĩ mũciari na mũingĩ arĩa othe mageragĩra kambĩ ĩno matuĩkaga bamĩrĩ ĩmwe na muoroto arĩ gũikara makĩroranaga ona thutha wa kũgimara. Mũgarũ na kũngĩ thutha wa kũgimara moranagĩrwo hau. Igĩciria atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũmathomithagia mũno nĩ makoniĩ ũrĩa mũndũ araria
na uria mundu areka na uria mundu behave. Kejuge gutuika mundurume ti uhoro wa kunania ati maundu maria ungihota gwika, but ni kiria urahota gwiciria no geka. Like gutuika mundurume ti uhoro wa ukoma na iritu kugucia thigara kana kunywa njohi kana nginya bangi, ni uhoro wa mindset yaku uria uramiga. Kwina uhoro wa ciana hindi ciarua cikanjia kuonio maundu maria matagiriire. Uhoro wa njohi cika introduce, uhoro wa bangi cika introduce. Ni gwenda kwira aciari na mahinda maya, reke muciari we niwe mwarimu wa mbere wa mwana waku. Gukirio gwa ikundi imwe na iria ciratabania magongona mairua ni ciokereirwo na gutua undu uyu biacara atari guthomithia mbeu njithi mitugo iria yagiriire. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gishimo Joseph. Ngio Gishimo ni riboti yo. Akenya ingi ni mahimbiria njira cia ukui cia kiriu cia kuhuthira nenda kumanyitithania na ngari kana nduthi. Kuringana na uthuthuria wa kambuni ya Ipsos, athii aingi maruga njira ici ni njega ukiringithania na ukui wa matatu kana nginya taxi kuria nyiti itemi na kambuni cia ngari nenda-ini moretie thirikari imakuranagie mbere ya gukinyaniria mawatho mamwe. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria. Gicunji kia 94 kia athii aria mahuthagira taxi cia gwitiria nenda-ini ta Wigo, Bolt, Uber, Taxify na ingi kiugite giciendeire ugitiri cikiringithanio na njira ingi cia ukui wa muingi. So there's the element around convenience as a key motivator. Safety comes up as a second option. To be very strict in terms of driver onboarding and shoka tugeka safety trainings kumishwa madereva ni mareka ati ni mara understand how to enforce safety on a day-to-day basis. Makiria na ugitiri wa mundu kiumbe, ugitiri wa mirigo ni undu ungiutumite taxi ici cia nenda-ini cithie na mbere na gwitikirika, kuona ona mundu ni ahotaga kurumanirira na thafari kuhetukira thimu-ini kana kompyuta-ini. We also have a 24-hour support, customer support in the event no ukoro wina wihatikaini maundu megie safety during the trip. Ona gutuika matereba ma taxi ici cia nenda-ini ni makoretwo magiteta makiuga matigagirio marihi maigoto. Aramati a kambuni ici maugite ni mathiite na mbere na kurumbuia mateta maya. This particular regulation capping the commission was not a well thought out process in Kenya, and indications elsewhere from Tanzania, from other markets, says that countries where commissions are capped, drivers do not do very well. Oho uthuthuria uria wikitwo ni kambuni ya Ipsos wonanitie ati biacara ino ya ukui wa taxi cia nenda-ini ni thiite na mbere na kuhimbirio guku bururi-ini gwata gitaru-ini kia Afrika. Riri uthuthuria wonanitie ati Akenya aingi ni mathiite na mbere na kuhimbiria taxi cia nenda-ini. Thirikari irorio igakuruhanagia anyiti itemi igithondeka mawatho ma guciramata niguo kugacirithia ukui uyu makiria. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi, Geto Wangari Maria wa Muigana. Egio ngari na riboti yo na neo tukurikia nayo mohoro maitu na njira nguhi thiini wa uga waku nigetha turike thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi. Turaririe uhoro wigie uguri na wendia wa shares. Anto thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi ni tukumenya share ici ikoragwo ikiariririo na gikiro kinene o. Share ni kuga atia, iguragwo ku, ciendagio atia, niki ungika nigetha wanjiririe uhoro wigie uguri na wendia wa shares. Na riria wagura ucoke wendie ri ni hingo ciothe mundu akoragwo na umithio kana mundu onaga faita. Icio ciuria ciothe tugicokia muthenya wa umuthi turi hamwe na ageni aria turi nao. Makiri uguo ningi tukirongoreria kambuni cia guku bururi-ini na nginya cia kungi nja ya bururi nigetha turingithanie tumenye amwe a andu aria makoragwo makigwetwo kana magitanio na utonga kumana na wendia wa shares ni makinya mariku makinyukirie nigetha makinye haria makinyete. Ageni aria turi nao muthenya wa umuthi ke gumenyithanie nao ria turigainie nake mwena wakwa wa umotho ni ukorwo kimona ndagika itari haraya ni wocio ni Bernard Kongo. Bernard Kongo ni mutaramu wa wendia na uguri wa shares. No ciongi ninge ni mundu gwitwo Mwatha Njoroge na ke ni mutaramu wa utonga wa bururi uhoro wigie kigina
na ni athomithagia andu uhoro wigie uguri uyu wa shares na uria mundu angika. Karibuni sana huko studio. Thegio muno. Bona Kongole Kenya njiririe nawe ritwa riri shares ni rigwetagwo muno. Share ni ndui kana shares niki twanjiririe hau? Share reke twanjie he share tugiuke shares. Share ni kugira kindu, ni kugira gacunje ga kindu. Oria tungigura mugunda tugayane mundu akorwo na gacunje gake riu ndungikorwo unite kambuni ne wiki no twame uni nyingi ithuothe turi ingi gacunje karia unite niko getikaga share riu no gikorwo na share imwe ukorwo na share igiri share 10 kuringana na mbeca iria ukirutite kana iria uigithitie hau na githungu tugaga a share is a unit of ownership. Koguo riria wagura share kana shares thini wa kambuni na ne gacunje ga kambuni oyo wagura kana wegwatira ugo niguo kuri ndire wagura shares kana wagura share thini wa kambuni fulani riu no atuika mwene kambuni iyo o tandu ari angiri mugakorwo muri aingi koguo ni wegwatira kambuni iyo na mundu akigura shares thini wa kambuni na ni kambuni iriku mundu angigura shares kuma haricio? Kambuni iria ciraithi kugura shares ni iria cilistatwo thini wa Nairobi Securities Exchange tondu hau niho thoko iria ya kugura shares. Iria ingĩ rĩu ũngĩkĩgũra shares ni private, icio citiendanagĩrio thoko-inĩ ya Nairobi. Rĩu iria cirĩ thoko-inĩ ya Nairobi tuciĩtaga publicly listed company kana rĩu ni cia mũingĩ. Mũingĩ nĩ ũtĩkĩrĩtio kũgũra na kwendia na nĩkĩo mũndũ athiaga thoko agereire broker-inĩ agura riria akenda kwendia agacoka okio kwi broker endie. Mutatara ucio tondu rindu ucio wakorwo kiaririo na tari mubunge wa Kiharo ne akoretwo kihutio horo ucio kuri andu angi makoretwo makiaririo horo ucio undu uria tumite riu direct ino yaje gukorwo igiakiriria mundu anjagia ku hari uhoro wigi uguri wa shares? Kindu kia mbere ugituika ni ukugura share we thuguda igwa ni ukugura share kindu kia mbere ni kuhingura CDS account. CDS account niyo no tuge ni wenyitaga share uria ugithie fegi uge ni urenda kuiga mbeca fegi wiragwo hingure account. Riu na ithio wenda kugura shares uka gwitu tukugure shares kindu kia mbere gukorwo nakio ni CDS account. Riu ni tukiheaga mundu indo iria irabatarikana kuhingura CDS account tugukuhe form hena attachment ciho na no ukihingure account mithemba iri no tukuhe form uyurie ningi no turi online platform through website ini itu mitandao-ini no logi website ini itu no tuike wa kuhingura CDS account. Ni ukorwo tutari CDS account mundu ahinguraga kune korwo giterefuate na haria CBK yukagira bwana Mwatha Njoroge ni ukoretwo gitabania githomo giki kihoro wigie shares na ukihuti ginya maundu maria makoretwo makigwetwo nenda-ini cio kinyanĩrĩa toguo ndagweta no andu aingi meciragia ungiigirira thini wa thoko ino ya shares we ni waumira mutatara ucio ukoragwo hana ate? Thengi muno mucokere kenjire mwiroreri witu ati thoko ya shares na thoko iria ingi tuwi ya waru ng'ombe na indo iria ingi ni undu umwe na ni hinya muno ukore ati hindi yothe bei ni kwambatira ni yambatagira ikagwa uguo kuringana maundu maingi kuringana uria bururi urathie. Kwa mfano hindi aturari uhoro wa no wakigura share uguo twataririo haha ati ni gacunji wegwatira thiini wa kambuni na mundu hindi yo ri wingiraga ukigura share ukoragwo urongoreirie maundu meri kana matatu. Wa mbere ri ukoragwo uracaria handu ungigithia mbeca ciaku ciciare kana ciciaranage na he maundu tugaga atiriri he kindu twitaga capital gains ati umuthi no ugure share ciringi 5 mwaka uyu ungikorwo ikinyitie ciringi 15 ni ya ciara ciringi 10 kau ni kaundu kamwe kegi thogore ya shares. Kaundu kau kegi tugane dividend na dividend ni hindi ria kambuni yathondeka faida na shareholders ni maikarathi mauga turathondekire mbeca ici no tugayane icio ingi tucokie wira-ini no ni hari kindu kingituma ikorwo tiguo kurathie kambuni ingithondeka hathara mutiri kindu gya kugayana hindi hindo muikara thi mwirwo kambuni no ri irekire no ndi na thondeka bia
uguo ri muguikara thi muge ni tugwetera hindi wenge uguo mugaikara uguo ona kambuni bado no ithondeke faida na mwage kugayana faida kana mwage kuheo dividend yo kana faida ureciria kambuni igikorwo ina kaundu ureciria like for instance ni renda kwa gutamba kana kuongongerereka handu tuge tuthie tugacaria mbeca na kujari na turathondekire mbeca ici na handu hatugayane ithuiri kana tuthie tukomberi mbeca ithu tiwe twike atia tukurie he kaundu kangihanika muthenya umwe tu tondu ine market ya kurana ni emotional he kaundu kangihanika uguo rucini ugikinya hwaine nduri ona ki cianite ile value na no ukire utari ona ki ugikinya hwaine utongete ugathira tondu gukaga kiundu kaigwa he kambuni yaku umuthiri ona niragurire eri engi uguo market ikagwa he andu ungiona makigura ari angi mena mbia cia hindo cikakigia ki ngoro na mbeca igakihaica hindo cia batira uguo ri you gain that is yo nyo twithaga utongo ucio wa capital gains kana paper asset kana na hindo igikorwo igikinyaniria uguo ati mwisho wa mwaka rire gatara mathabu ni yathondeka faida yayo ura anticipate ati hindo naguo ni ukuona kindu kinene no mundu ndakaingire thoguri ya shares ati wicirite ati nduri hindo ngithie hathara ni ithiaga hathara na ni ithiaga faida tondu o ta thoko iri engi iyo niyo kawaida ukiaria horo wa gains riria kambuni hihi ya rama kana yathondeka faida utongo ucio uri ni mbeca baribari kana ni on paper. That is paper wealth. Na paper wealth ni kuga atiriri umuthi ni uragurire share ciaku ciringi 5 uragura ciringi uragura ciringi ta 1,000 no kwane kuhanika kiundu riu share uragurite ciringi 5 ri irendio ciringi 20 uguo ungitua kwa mfano uge urenda riu kuciendia uguo ni kumanisha ni wagain kana no wagia na ciringi 15 hari gashare uguo no wongerereka utonga waku no yo tio dividend tondu no muthio uguo dividend ikorwo kindu tofauti muno tondu eventually nyu mugaikara the mugekiria mukenda kugayana yes okay yes he ntuko tugithi na mbere tutararia bwana kungu kuri andu makoretwo makigwetwo anja ya bururi aria twana igua makigiria thiini wa shares na makorwo magitonga muno tari muthuri ugitwo Warren Buffett ni umwe wa mabilioni amare makoragwo makigwetwo muno thabarĩ ĩno ya shares no horo wĩgie equity na nĩ mũkorwo mũgĩtũteithĩrĩria kũmenya difference ya equity na shares na stock no horo ũcio ũtwaranaga atĩa gathabarĩ kau kaninaga mĩaka ta igana ũguo nĩgetha mũndũ akinya gĩkĩro ta kĩu ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno rĩ ona ti mĩaka ĩrĩa kaninaga nĩ hĩndĩ ĩrĩa wanjia nĩ tugaga atĩrĩrĩ harĩa gwakĩra nĩho mũndũ okagĩrĩra tariwe to korwo ukiria thaa 11 he mundu urokira thaa icio mundu ukiria thaa 2 muthenya wake ni hindi wanjia riu mundu ta Warren Buffett hindi ria ajirie ri ajirie kugura shares maybe 1960s gwiciria ajirie 1965 nginya umuthi no aguraga koguo kwanjia tene hindi ria urajia ugacoka ugeka research ukamenya kambuni iria ukwenda gukigithia he kindu twitaga value investing he kambuni ungirora wone ina raithi muno no ina potential ya kwambata ningi ni tuga atiriri mundu enda kugura shares cia kambuni area ara understand uria rutaga wira taru ungimenya fegi uria thondekaga mbeca ciayo ri kana kambuni ta ici cia mobile telecommunications ukamenya tariu the moment wa hura thimu yo tumita voice hena revenue roima voice the moment urekira data yo ni revenue stream ya data the moment uratumira M-Pesa ugimenya uria kambuni ino ithondekaga mbeca ucoke umenye market share uria igana in the industry tondu industry ni players ya igina hii competition market leader wa segment hiyo ri agitua kwendia share na niwe dominant ri ni uramenya riu hau ukigithia kambuni no ni thondeka shares ni thondeka mbeca ikana tugiukite andu ta kambuni cia sector ta ya njohi uguo angikorwo ni andu ta Blue arĩa levels of entry competition who is the dominant player ni marakorwo mena uge munene muno riu ugithura uguo ri ucoke wanjie tene ri ni ugukorwo ugithie gathabarĩ kau wega ningi kindu kiria kibata muno ri discipline yendekanaga muno tondu bwana mwathani igatiriri cia itiguragwo na emotions itiguragwo na emotions he kindu gitagwo rationality ugathuthuria ukona haha ni he gukorwo na value ni he gukorwo na value ningi he kindu twitaga investment compounding
Tari mundu ta Warren Buffett ajitie 1965 na gukirio andu angi a thoko itu to wari akunene makianjirio hindi yo tene. Tari thoko ino itu ya Nairobi Securities Exchange yajitie tena muno haria New Stanley inde gutari thoko formal. I think before independence even athogo macamanagio guo entries isi tureta CDS ciekagwo na kiria ni nda kwenderia uguo investment compounding ri ni very powerful tool kana ni tool hinya muno no korwo wigithagia tuvia tunini no kenawe kiria wona ri handu ha gutumira mbeca icio ri ugacokia ukagura share na to nginya ugure share iyo irakurihire ukarora ni iri kwingi attractive kana ni iri kwira kuguciriria muno hihi no ni ikurukite muno ugo bwana Mwatharo iga ciambataga ikurukaga riu ni ukwena no ni ikurukite na hatiri gitumi kiiganu kiratuma ikiatia ugakorwo riu haria ni urarihirwo tariu tandu megwitwo KCB umuthi ni mekurihaga a dividend ya shilingi 4 depending wena share cigana ri shilingi 4 per share inya per share tondu ni makiendirie National Bank shilingi 4 matangathire maciaro ma tumetaga half year results magitangatha dividend ya shilingi 4 payment date muthenya wa kuriha umuthi riu ari ho shilingi 4 ri depending na uria wikarite ri tondu o projectete kana ni ufangite hega thabari urathi na ni urenda gugakinya ta haria Warren Buffett makiri riu ugakorwo he uria ino tumitaga passive income ati ndurokera rucini gutindo giciria horo wa shares he wira uria rutaga eta riu ni njukagira ukigurira client shares na kwendia shares bwana mwathokagira ku advise andu mucokio kaga studio no riu iyo income yaku ya ire mushara waku uri heagwo ugatenga gicunji fulani giki ni uriguraga shares every month o mweri ni uriguraga kani studying ondo gwikira kani ki riu irio gurite ri maciaro mari urona handu ha gutumira mbeca icio ri ugacokia thutha tu miaka fulani ri iria igikuraga iyo niyo tool area ehinya muno itagwo investment compounding na itumiritwo world over ni aditacio ginya wagweta Warren Buffett na tondu ni nguonete ni wagirire kana ukigura na kwendia shares wagirire kudeal na broker registered broker ukagira ha broker ni intermediary broker kana ritwa regiria broker ni market participant taru ni nduta wira na broker metagwo AB Access uya wano tui umwe wa broker aria mahetwo marwa ni CMA Capital Markets Authority na thoko iyo ni ni Nairobi Securities Exchange kwa andu magiririkana ni twathia thoko yetagwo Manio kana twamitaga open outcry andu magiririkana board yandikagwo na blue ugakiuga kiria urendia nake kiria aragura bei icio ciere cia nyitana igakanjwo ikarekordwo na red riu yo yetagwo transaction board yo niyo ya transformirwo igioka electronic riu niyo tuikaga electronic trader kana online trading na bona mwatha mundu ikore icagi-ini urarigwo horo uyu wigie shares angianjiriria kuigithia wa mbere ri nkenjuge guti kindu kiega ta mundu kwenda kumenya ni gikiratuma agure share na tugaga guti kindu kiega ta mundu guthondekaga mbia ona witoro ona witoro uguo kamenya he handu mbeca ciaku cirakura na hĩndĩ toguo twerwo haha share nĩ kaũndũ ũhũnĩte rĩ hĩndĩ wa ũreciria ũhoro wa kambuni fulani ĩrathondeka baida rĩ mũndũ ambaga gwĩciria baida ĩyo ĩrerwo mabilioni macio maranete bengi cikiripoti ibo ti mabilioni ma mbia hihi kinya thabarĩ yambagĩrĩria hau no amba weciria ũrĩa ũngĩthondeka mbeca ciaku ona witoro wacoka uguo waigua atĩ wambe ũthuthurie kambuni ĩyo ũrenda kũgũra rĩ nĩ kĩndũ ũngĩenda gwĩtanio nakĩo kana nĩ kĩndũ ũtangĩenda gwĩtanio nakĩo na itũmi nĩ nyingĩ kwĩ maugaga kwa mfano kambuni ĩno yendagia njohi na niĩ ndinyuaga njohi kana ndingĩenda gwĩtanio na maũndũ ma njohi maũndũ very religious ũkauga ĩyo niĩ ndingĩenda gwĩtanio na kambuni ĩrĩkũ ndingĩkĩgũra share ũkagua niĩ nĩ nyendete no nyende kũgĩa na kenyũ ka bengi ĩno tondũ nĩ ĩngenagia ndĩ customer kũu nĩ ugathura kambuni ĩrĩa ũngĩenda ũkamĩthuthuria then wambĩrĩria hau rĩ
hingura thie no utumire njira no uthie online tondu kwi apps iria registered kana license ni Capital Market Authority no uhingure CDS account no uthie investment bank no uhingure whatever CDS account no ugere kwi broker thoyu uhingure CDS account wauma hau he maundu meri wagirwo ni gwika he kindu twitaga market placing uga atiriri to ndenda kugura shares ri wahingura maundu macio mothe ri ndaigirira mbeca ici tondu ndenda kugura shares ici irendio ciringi 20 no kero ciringi 20 imwe kana ciringi 5 kana urenda kugura wakigirira kana ukauga atiriri ni tondu shares irendio ciringi 20 ri ni ndaigirira mbeca ici no broker wakwa njire ciakinya ciringi ona kwendio ciringi 20 ni ngwenda ciakinya ciringi 15 ai kugira riu tondu market kwi hindi ungithie thoko ukore nyanya ciothe cirendio ciringi 10 no he mundu urendia nyanya haria tondu ena gitumi kiratuma endia ciringi icio inyanya ugu kwena market order ugure share kuringana na uria cirendio kana uge limit order uge ni ndaigirira no reke njeterere nyone cigo kana ni kugwagwa hanini ciagwagwa hanini unjire ukagura weka uguo igira mbeca iria urenda kuigirira gura share urenda kugura after that ugiko wina broker no agutaragiria uria market iragithie na mbere hinda riri ni riega no ugure nyinga ingi no wendie ni ukumonitor uria progress ya shares yaku cira perform nigetha igakwira atiriri no ugure kana no wendie kana wikare tondu muhaka hindi uragura share kwi mundu uguraga share rucini na hwaini ona ndari nacio ni acienderie ucio ni trader wa shares ona ndetagirira dividend ucio ndetagira dividend na kwi mundu ungiuga ati ni ndiragura share ucio uga uragura rucini akendia hwaini ri uguo ni gukiuga agura rucini thogora wa shares icio muthenya ucio gituka bei ni thithite ingikro ni haicire ni ekwendia uri ungiuka na waru thoko weti waru uri maga ona ndwenda kwinuka ukaruge acha ugurie ciringi 10 kwa ine cirakuma ciringi 15 ukendia rucio wi nyanya kana kindo kingi kwi mokiraga rucine kuruta wira ucio mati acio tia wira wa gwetera dividend no kwi mundu ugaga ni ndiragura nigetha njetagire ki dividend maundu macio mangi na kwi mundu ugura nigetha endie angi makagura maka hold shares icio for life to ringi ni kambuni wendirie no kwenda gwitanio na kambuni for the rest of your life for generations to come yo ni kambuni ugu nduragura nigetha wendie uguturo mekaga muthondeka dividend kila mwaka that is okoni kambuni yathondeka faida kana wina maciaro macio mwitaga capital gains wakuragia utonga waku kahora na njira icio ciere uguo mundu wi gicagi kaundu gaka karitu haka tondu hihi twaragia na ithungu nyingi wakiona hihi tari kaundu utangihota no ungikinyira muthuri to uyu akwire wahingura CDS account ona kinyo horo hau wetoro ni mutaramu wa maundu macio ri ona ni ari gutaraga iria njega thaici iria iraria ni iriku no wigirire iria thaici urona hihi twaroro uguo kona tarucio rucio hehe na kaundu hangitume igweri ona no agutare ona wendie uguo ti kaundu ingira mwiroreri uria wigicagia ati ti kaundu atagirwo kuhutania nako na ni ati thikucia no njuge uguo tungirora mwaka uyu shares at stock market Nairobi Securities Exchange ni ikite wega muno tondu guthi kambuni raigwo share no kwambata ile katia no ile ambata no ndarora report igururaga ya Capital Market Authority andu somehow no kumirora mamikite atia mamirora irio matiraingira na ni gwitigira kana ni wa mbere ni kwaga umenyo tondu kindu kia mbere utangimenyo andu ni generally andu metigirite kindu matoi na tondu ti kaundu umenye kwaria magaka ti kaundu mundu afundithirio cukuru ni no ngwire ni thomete primary ni ndeiguire horo wa share ni thomete secondary ndeiguire horo wa share ni njite university ndiathomire horo wa share I mean PhD class ndaigui daranire maundu ma share the PhD class ni ndambire kufundithagia andu aria angi ndona knowledge gap iria iho tondu kwiko ni ndia PhD student na ndiu ni hindi ndamenya horo wa mundu hihi utari wathoma kana utari wathi nginya kira ni kuiguekaga atia aiguaga ni ndona taba wa tene na tunyamu tondu tene wakoragwo na turatai twari ho matetaga ta social certificate or something ndigirikana no uthie menda kumenya niki uguo nduguthomera kanitha-ini society ndigukufundithia cukuru nduguthoma uguo kaundu kau ni gatumite andu aingi muno mage kumenya maundu megie shares so Capital Market Authority ndagwa ni ma information egie shares ndirikua na no ndakena by the way ni tondu wa kuhost show teno tondu kindu kiria reka
nä kå heana information iyo kuri andu to demystify kiugo kiu na gikuyu ngiuga ate nä rä rä no tuge nä rä rä nä gå thomithia kana kwerethera ikwerethera å mutatara yes andu matige gwitigira tondu wa mbere reke ngwire andu makimenyeire gutunywo na ringi handu taramenya mundu amenya gwaga hihi kuigira haha ciure no tungikorwo na forum no kana show ta ici andu makamenya andu makanja kumenya mundu uria munene piu kana uratuika ni mutongu thi ngima Elon Musk at first trillionaire ndatongetio ni migunda ona ti ng'ombe arari nacio ena 13% ya kambuni ĩtagwo Tesla na nĩ shares cibekaga atĩa uguo rĩ tucenjie mũtũrĩre witũ to mũhaka ũkorwo na ng'ombe nyingĩ nĩgetha gĩtongie to mũhaka ũkorwo na mĩgũnda mĩingĩ tũngĩciria gacĩra ga shares atĩ no ũtongage ona wĩ toro andũ aitũ nĩ matonga yes thengio bwana Kung'u mogwati mokagĩra ha harĩ thũgũrĩ-inĩ ya ũhoro wĩgiĩ shares tondu ti mahwa ningi hingo ciothe andu no gutanga maratonga no kuigirira mbeca igokaga riria wi toro hena kabica kangi ningi muno uyu ungi what are the risks kana mogwati ni tuga atiriri relationship ya bei ya share na tugwita profitability na faida ya kambuni irathondeka ri ni ikoragwo igitwarana wakora atiriri kambuni ino yoragura shares yayo ri nikyo ngugite mundu aguraga shares cia kambuni ria aramenya uria irutaga biashara uria irutaga biashara na uria mathondeka biashara ru kambuni ino hindi ria yanjia guthondeka hathara ri shares yayo ni guikuruka ikwanjia guikuruka mwaka wa mbere ni wathondeka hathara mwaka wa keri ni wathondeka hathara na no urapa operate no amenya ugukinya handu operating capital yaku ituike diminished wajie gukomba maruni rona dividend yo mwatharo iga ndingioneka na ru we ukigura share tugire urenda kuigirira handu kuona ki faita ru kambuni igithondeka hathara gutire faita ingioneka nikyo kwiragwo buying share ni twenda kugura caution mundu na niwekaga ni muno ni kurehe point iyo tondu andu aingi makoragwo na perception ya riri wona ndagura share no kwambata no kwambata ikiambata taru ko hindi BAT yakinyite shares ciringi 1,000 many years ago ni witness ite uguo shares 1,000 ciringi 1,000 one share ciringi 1,000 nere yakinya ciringi 1,000 omuthi 450 no na 450 no pesa nyingi riu ukeyuria atiriri tondu ndina cieno ya BAT na ne yakinya 2,000 na ndarega kwendia ri kadira expect vehicle iguru riu trend ni he handu hakinyaga tutigutura twambataga na iguru ni gwikatia ni gucoka yuke riu ni twenda gukution mundu ona experts ta mwathani mera mundu atiriri buying shares is a risky investment na nikyo mundu endagia tene ninge he concept turehaga ya diversification ugure shares sector wise ni uragura share fegi share insurance share industrial share commercial share telecommunications wate mweno uyu mweno ni gwikatia ni gucoka ugukirie na ni kwiragwo na githungu you don't put all your eggs in one basket nikyo mundu da ko diversify uguo kogo ni kuri risk na kambuni ciana hingo igakorwo kambuni ni yakaga wega muno taru andu aria maholdite shares ta cia Mumias ri umuthi Mumias ano imaginya ciringi 60 something kagoro 45 first offer for sale second offer for sale ni kambuni yari haga dividend wega no riu ni undu wa uria maratwarithia biashara yao ni majia kuigira losses ri riu matire na mbeca cia kuriha suppliers matire na mbeca cia kuriha aruti a wira riu na production ni kurema gutire riu product megukorwo makiendia thoko megukiruta mbeca koguo performance ya kambuni na relationship nene muno gatagati ka performance ya kambuni na thogora wa share koguo mundu ni aroraga kona kambuni ino ni athondeka mbeca nyingi muno ni anjia guikuruka riu he decision mundu akinyaga akoiga ne kwendia you cut your losses tondu rona future no tikuga ndigokira no it turn around ta no urikane kambuni ta Uchumi na hena example ya Mumia Sugar Uchumi ari kambuni nene muno umuthi ungiurio branches cia Uchumi Nairobi utire
ona ndio gitara cigana nä tuge gå tirä na rä u no å rona må ndå nä aroka ndirakiuga nä å ru tå ciätaga classifyaga speculative stocks no å kä gå re weterie nä geka atä no tå tingä recommend from an analyst perspective kana research ä rä a twä kaga rä tå tingä recommend kä shares twendaga handå wetagwo fundamental analysis na technical analysis handå atä waigithia hena kiria kiratuma to back ki research yo to back research yo kogo ni risky no thore ugiga biashara yaku no waiga kiosk handu fulani hena andu aingi muno maragerera hau waikaranga bara ni adaivato wakora andu marageraga ha magakugurira iria mugate makiumira wira ni stage ya matatu riu gutiri andu marigeraga ha tondu bara ni athama yathiki no na riu do anticipate go tocio biashara yaku riu ni yacenjia kogo shares kugura ni it's risky ti hende ciothe kwambata kambuni ona ni hingagwo riu haria njugire mundu anjie teneri riu mundu anjitie munini ena miaka mingi ri ni gukora na migari uri na tukiria ro shares ro igimeciragia ati kubatara 50 100 angikorwo share mwene radio tuge ciringi 10 20 50 uguo ni kuga mucara uria wona kana mbeca iria wonaga hari mweri ona no uige keheri-ini ngiri ta 2 kana 3 ukaigithia thiini wa shares no wike uguo riu ona ni kwega muno kuma August mwaka uyu ri mawatho ma Nairobi Securities Exchange ni mara amendirwo riu no ugure share imwe mbere minimum shares ungiragurire rari share igana rimwe riu kuringana na share ro akienda kugura ri akorwo renda kugura share imwe ni 244 45 kiria no riu kugura share igana rimwe no weka mathabu maguo kono rari kwa ngiri 24 na kindu just 100 shares no riu umuthiri kugura share imwe ri tariu share ta ya the Cooperative Bank ikimata shiringi 23 kwa muhiano ri no na share imwe ni ukugura na shiringi 23 no riu nawe wakigura share imwe wakimenya atiriri hindi ria maciaro magatangathwo ri riu ndugakigana na mundu ina share ngiri imwe kana share ngiri ya kau kamwe kau kamwe gatigakinya kindu kinene no riu ri ni wega kwanjia riu ucio uragura share imwe ndana mundu tanjitie ucio riu ni anjia thabari nathie akigura gewe mweri na tana hero ri hindi ria gukihota kugura 10 ni akota kugura ngiri imwe ni tuke ni ali foundation kana ni ali muthingi riu eguthia akibuildaga muthingi ni ucio na ni akoimirira handu kogo to nginya ukorwo na mbeca nyingi acha to nginya ukorwo na mbeca nyingi na hau niho riu bwana mwatharo iga to educate public tondu uguo methiria ciekuo ona andu aingi ni moiga ati thoko ya shares ni aitonga acha ni ya mundu wothe ni ya mundu wothe kuringana haria ki mundu agethima income yaku ikinye thaha na riu kuringana na uria mundu onaga mbeca ri taru na angikorwo wi business ini ri ni mundu ni agakura biashara iri thia kuruta ringi ikiremo no tondu no tugire ni passive income ri wathie ukigithagia baita rero na biashara ini no ndikaye ona biashara no iharagane no riu ukokirio ni iriku ni iria wigithagia hari na tibesa kuringana haria uri income level yaku ni ugutenga ni ukuya kiwango fulani uige aside uigithagio kiu hari na ni mukujira kana uyu ni kaka ni kaundu mundu angihuthira nigetha amenye kana no agure shares ini wa kambunina tariu ni nyonaga mabengire ni hinya muno uigwe bengira itarathondeka baita kana bengira thondeka loss ucio ni undu mwega tondu taru report iria irekagirurio ni mabengi nyingi ciacio uiguaga no kwambata ngurani ni ino ni ambata na gikiro kinene ino hihi ndi na ambata muno no ciothe ni kwambata irambata tutungirona miaka 10-15 mihituku I think no bengi ni bengi nini muno tuiguite cia ithirite taru ta bengi ta Chase Bank ucio ni undu mwega wa kuhuthira nigetha umenye ukuigiria sector ini iriku ni undu mwega ni undu mwega wa gutumira tondu economy ne hana uri hana ri taru ngirora ne nguga ukigura cio menye kambuni no yona mbeca cio atia
Taru bengi yo tũraria ũhoro wayo ri monaga mbeca ciao atĩa nĩ makombithanagia mbia ũkarĩha na interest wathiĩ ATM-inĩ nĩ ũrachanjwo wathiĩ kũruta mbeca across the counter nĩ ũrachanjwo tũmaũndũ nĩyo ĩtagwo non-funded income tũmaũndũ tũu tuothe rĩ no makona tũbia tũnini tũbeca tũnini haha magaciĩkĩra kĩ magaciĩkĩra gĩkabũ-inĩ kĩmwe koguo nĩ ũndũ mwega kũmenya sectors iria ikoragwo ikĩmĩki mbeca ta rĩu ũguo tũraria ũhoro wa mwena wa finance no gwĩ sector ingĩ no rĩu rĩ kambuni iria listed mabengi marĩa listed to nĩ manene na mena capital ya kũruta wĩra rĩ gwĩ tũbengi tũngĩ tũnini tũtarĩ capitalized wega magĩthondeka mbeca rĩ kwĩ andũ angĩ mara struggle nĩ harĩa matakĩrĩ kĩ listed rĩu na nĩ private companies rĩu tutiĩmenya tondũ ti public no ĩyo nĩ indication njega atĩ banks nĩ bengi nĩ ithondekaga mbeca koguo ũngĩkorwo ona ũngĩrora nyamũ twĩta market capitalization na NSE na nĩko kwĩna turnover na kĩ nene ĩrĩa nene mũno yumaga kambuni icio cia banking sector. Thank you mũno tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno no kwa ihinda rĩrĩ tambo tũgũtware kũrĩa matũũra-inĩ tũnyitane na mũndĩki wa mohoro gwĩtwo Simon Ngure atũmenyithie ũrĩa andũ marauga mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ ũigithia kũrĩa matũũra-inĩ. Simon Ngure angĩkorwo nĩ aratũigua tũmenyithie uge wa aikari mwena ũcio. Ngatho cia mwanya gũkũ nĩ Tumaini kaunti ya Nyandarua na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe aikari a gũkũ tũkĩigua hihi kana makĩrĩ na ũmenyo wegemainie na ũhoro wa wĩigithia thĩinĩ wa mĩgũnda shares ona kana bengi-inĩ citiganĩte kana kwĩigĩra mũthithũ na njĩra yothe hihi nĩ ũndũ wa matukũ ma thutha-inĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Joyfrey Riba wa Muthoni na niĩ gwitũ nĩ gũkũ Tumaini. Niĩ ingĩona njĩra ĩrĩa njega ya investment nĩ invest na kũgũra shares thĩinĩ wa masako ona kana hihi ũgũre mũgũnda tondũ mũgũnda depreciataga mũgũnda wa ũgũrũ mũthĩ 300,000 ona ũngĩkora na mũgũri ũcio mũgũnda ũcio nĩ ũkambatĩra ngiri ciaguo 20 ona kana ngiri 30 tondũ rĩu nĩ tũthiĩte tũkanogio nĩ mabengi ona ta mĩaka ĩyo ĩrarĩrwo thutha hĩndĩ ya ũtongoria wa Uhuru matiarĩ na njoherera icio nyingĩ makĩria thaa ici bengi ona wĩigĩte mbeca ciaku kuo no ũngĩheo rũni ũhana tũrarĩhwo maita merĩ koguo nĩthuĩ tũkoretwo tũkĩona njĩra njega cia kũinvest ama kũgũra properties okorwo ti ũguo ũinvest na sacco kũu nokuo mbeca ũngĩonera otherwise gũkũ kũngĩ nĩ kũhĩrithio mbeca ciaku itũraga circulating thĩinĩ wa market no andũ arĩa marigĩrĩria me beneficiary no bengi tondũ nĩ taũ tũthũkũmagĩra. Amarĩtwa nĩ Mwangi wa Gĩtarĩ niĩ ũhoro wĩgiĩ investment ya mbia niĩ hakwa maoni makwa ingĩ prefer kaba invest na sacco tondũ investete na sacco nĩ mbia ciaku nĩ iracia rĩngĩ okorwo nĩ ta mũico wa mwaka harĩa mũkĩgayana ũgakora mbia ciaku nĩ ciongereire kanyamũ okorwo nĩ gũkomia mbia bengi gũtirĩ kĩndũ. Ucio nĩ Simon Ngure akĩaranĩria na aikari kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩmũtarĩria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya shares makiuga ona mũndũ no aigithie thĩinĩ wa sacco tũkorwo tũgĩtĩtĩria ũhoro ũcio thauti ĩrĩa ĩguka ĩna gathĩna hanini tũgakũrio ũtũrekere nĩ gũkorwo ĩtekũiguĩka wega. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno Bwana Mwatha nĩ ũkoretwo ũkĩra andũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ-inĩ ya shares to nginya wĩciragie tu ũhoro wa kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ mabengi tũtegũkĩgweta marĩtwa kana kambuni nene cia ũkinyanĩria no ũgũre nginya nja ya bũrũri nĩ kambuni ta irĩkũ hihi na ũkĩgũra nja ya bũrũri ũkũhũthĩra mũtaratara wa mũthemba ũrĩkũ? Thank you. Gũtirĩ ũndũ mwega ta reke njuge technology nĩ hingũrĩte opportunity ĩyo ati umuthi no ugure shares gũkũ na no ugure harĩa hothe ũngĩenda tondũ technology nĩ ragĩka atĩ no njende kuga ona hĩndĩ ũraciria kũhoro wa kũgũra share no wega kũmenya especially kambuni icio cia nja rĩ hihi Kenya gũkũ no wage ũguo mũno nĩ kũrĩ dividend shares maita merĩ nĩ kũrĩ growth shares na nĩ kũrĩ dividend shares. Growth shares nĩ iria kambuni ĩrathondeka mbeca no ndĩheanaga dividend ũguo gwĩko we nĩ kũgũraga nĩ tondũ wa dividend rĩ ndũkuona dividend na nĩ ũkũmenya ũhoro ũcio ũkĩgũra nĩ ũkũmenya na kĩo ndauga nĩ wega ũkamenya kĩrĩa ũragũra. Kwa mfano reke tuge wathiĩ kũgũra kambuni ta Tesla nĩ ĩgũthondeka mbia nyingĩ mũno
no iyo ndikoragwo ikiheana dividend we gura share cigana ũũ meke maũndũ marĩa mothe marenda gwĩka we nĩ itua rĩaku harĩa waigua rĩu ona nĩ ciakinyia double ndagũrĩte ciringi 10 rĩu nĩ ciakinya ona igana no wendie ũgũre rĩngĩ wĩke ũrĩa ũkwenda no nĩ kũrĩ dividend shares nagaki shares ũguo hĩndĩ ũragũra especially cia no iru kumenya maũndũ macio merĩ then kambuni cio cia nĩ kinyũkinyĩte makinya manene hani gũkĩra tũkinyĩte ũmũthĩ no Nairobi Securities Exchange through Capital Market Authority nĩ rabango maũndũ macio he kĩndũ twĩtaga fractional shares kambuni icio rĩ share nyingĩ ciacio ciĩ goro ugakora share imwe nĩ 400,000 500,000 800,000 rĩu ukaigua andũ arĩa mangĩhota kũgũra share imwe 800,000 rĩ nĩ anini mũno nĩkĩo ma introduce kĩndũ gĩtagwo fractional shares fractional shares kũikorwo share nĩ 100,000 rĩ ni no hote kuona 10% uguo no nyone 10,000 uguo kagũraga 10% ga share ĩrĩa uguo kũikorwo ng'ima ĩkarĩha na 1,000 rĩ uguo ũkaheo ga 10% ka mbeca ĩrĩkũ ĩyo na nĩ kũrĩ licensed brokers nyingĩ o torĩa through kĩgũra thoko ya gũkũ Kenya ciĩkuo nyingĩ ũngĩgũra nacio through ũkĩingĩra na global market okorwo nĩcio ũrakĩgũra na gũtirĩ ciĩra ũtangĩgũra tondũ ciothe ciĩ thimũ-inĩ online na ciothe nĩ registered through Nairobi Securities Exchange rather through Capital Market Authority ati ona hĩndĩ ũratrade nacio wĩ social na nyingĩ yacio by the way ona citirĩhagia ona management kana fees cia goro ciĩ raithi na naingĩra market ĩrĩa nene alternatively ona hĩndĩ ũragũra kwa mfano ũrenda kũgũra ona ndũĩ social kwa mfano ũrenda kũgũra kambuni ĩmwe hihi nĩ ya thimũ kana nĩ ya technology kana nĩ ya makano uge kaũndũ kau hihi nĩ karakũritũhĩra kũbuataga he kĩndũ gĩtagwo index fund kana ETFs ukauga ati ni handu ha guthi thoko buatage kambuni imwe no ngure cie nyingi hamwe ngure tari cie no imwe ana nguhe mfano uge ati urenda kugura US market S&P 500 icio ni kambuni 500 iria nene piu thĩinĩ wa America uragura tari cie no imwe uguo ndũgũtinda ũkĩbuataga cia kamwega Microsoft iraruta atĩa kana ĩno ĩngĩraruta atĩa ĩno ĩngĩraruta atĩa kuga ũrĩa ũngĩthiĩ thoko handũ ha ũtukanĩrio Wena gĩkabu kĩmwe gĩkĩrĩrwo nyanya marigo good ciothe indo ciothe gĩkĩrĩrwo gĩkabu-inĩ uguo ona ĩmwe ĩgĩthiĩ hathara ndũkamenya tondũ harĩ ici 500 ũtinanĩirio o wĩna kacunjĩ kanini harĩ kambuni icio 100 uguo na ĩmwe ĩgĩgĩthira hathara ona ndũkamenya tondũ rĩu ciatukanĩrio ciothe hamwe rĩ ũrĩ na faida ĩrĩa gwĩka atĩa na nĩ hinya mũno kambuni icio tuge 500 ũtuĩkĩte ciothe nĩ ciathondeka hathara no urikora kamwe ke ukiriria kamwe gatineka wega uguo no airo kurura maundu ta macio no mateithagia muno hindi uramenya wa mbere to muhaka ugure shares iyo ingima no ugure ingima ugure fractional shares kana ugure iyo data ETF ugate no ari mo ne kugura imwe no ugure kaboke ci nyingi like one basket nige kaboke mwe kina cianyi nyingi iyo ni njire ya raithi piu kugura shares icio cia kambuni icio ucio cia reke njuge global no nĩ wega ũmenye gwĩ kambuni ũngĩgũra no ndũkakĩgũre tondũ weteire dividend ũgũre tondũ that is growth shares kana ũgũre ĩrĩa ina combination uge ino nĩ heanaga dividend na no irakũra in terms of value ya share no irahaica yes na tondũ gũtirĩ emu ya kana bata wa kambuni ĩno yothe nĩ gũkũra kana ku expand kana kũrama makĩria niki gĩgũkĩgiria mũndũ akorwo akĩgũra shares tondu kũringana ũguo mũratarĩria rĩ mũtaratara ndĩigua ta ũrĩ mwegega gũkĩra nginya ũrĩa mũndũ anjagia kabiacara tondu kabiacara hake na risks nyingĩ ndũĩ kana nĩ gegũtherema kana nĩ gekwĩrũgamia na mũno makĩria nginya ũrĩa economy ikaire niki gĩkĩgiragia andũ makorwo magĩka ũthuthuria wa kambuni mũno makĩria iraheana dividends nĩguo maigĩrĩre reke tuge ũrĩa tugire rĩko kwaga kũmenya na nĩ kũru mũno na tondũ ũgĩ ndwambagĩrĩria twarutirwo hihi ũndũ ũrĩa mwĩciragia atĩ no mũhaka mũndũ arutĩre wĩra irwa tuga mũndũ no mũhaka ndĩrutĩre wĩra na moko makwa no ndikwenda kuura kũrakĩtwo mitandao-inĩ nĩ rĩciria rĩa andũ angĩ no ngwenda kuga atĩ to nginya ũkorwo atĩ ũrarutĩra wĩra na moko maku kwa mfano reke ndũmire ndwaga mbuki njũria kuga ũhoro wa Royal Media Royal Media gweta good no ndĩmĩgwete njugĩte ni ndũre ndĩ mwana nĩ ndũire njugĩte ni no nyende gũkorwo na TV yakwa kana ngoragwo ĩno nĩyo yakwa no ndatara karũgano karĩa
Royal Media yambĩrĩirie nginya harĩa ĩkinyĩte rĩ ngona ona mbia icio ndingĩona no kwĩko kambuni no kwa mfano ĩtuĩke nĩ listed kana nĩ rendia tũshare twayo nguga basi ingĩgũra tũshare tũrĩa 10 ndĩna kacunjĩ ka Royal Media ugo ndikubatara kwambĩrĩria niĩ yakwa wa kerĩ ndikubatara gũkwandĩka we kana kũmenya nĩ atĩa mwĩkaga gũkũ niĩ ndĩrĩa etagĩrwo mũtangathe nĩ mwathondeka bilioni ciakwa cianyu cigana ona ciakwa cigaingĩra kĩ akaunti-inĩ no ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno atũmũria atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa ũkamenya of course wena matuko ma gũtũra ndũgũtũra nginya tene ona andũ arĩa matathondeka ũtonga piu nĩ arĩa mokĩraga kwendia mathaa mao tondũ ũgũthondeka tu kwa mfano ũraruta wĩra mathaa 8 after wĩra wa mathaa 8 rĩ ndũrĩ mbeca ũrathondeka no hĩndĩ waingĩra thogora ĩno rĩ ũtukũ na mũthenya na ndũrabatara gũkorwo wĩ kuo no ũkorwo athũkũmĩra US no na wĩ Kenya ndũrĩ na meciria macio we wĩ mũrĩmi wa kawaida no nĩ kũu kambuni ĩyo rĩ ĩna andũ arĩa othe na ũgĩ ũrĩa wothe ũrabatara na gũthondeka kĩ mbeca ũguo nĩ twagĩrĩirwo kuma kuga stage ĩrĩa kuga atĩ no mũhaka we uite thigino ũkĩrutĩra wĩra na moko maku waingĩra thogora ya shares no njuge no ũhorere wetagĩrĩre what we call passive income atĩ mbeca icio cikũrutagĩre kĩ wĩra no ndũgakiuga waikarire guo atĩ ndwendaga kũmenya ũrĩa gũthiaga tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega otogwo my friend yau haha atĩ nĩ ũramenya kambuni ĩyo ũrĩa ĩrutaga wĩra na maũndũ marĩa ĩkaga na no ũthiĩ ũgĩthomaga tũcigino kwa mfano rĩrĩa cirathira nĩ njĩraga mũndũ na nĩ wega kuga ũguo ona gũkorwo shares tondũ nĩ irathiĩ ũguo kĩu ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma wendie shares iyo tũmĩtaga panic selling na nĩ ĩtũmaga andũ mathiĩ hathara mũno tondũ nĩ umagĩra kaũndũ rũcinĩ shares ikamba kũgwa andũ inyuothe moka guthũka thoko gwĩka atĩa kwendia no reke ngwĩre mũndũ mũũgĩ wa shares hĩndĩ ĩyo nĩguo nake akoragwo akĩgũra nĩguo tondũ hĩndĩ ĩyo ciamba ciathiĩ ũguo hĩndĩ ĩyo nĩguo aragũra kũgũra raithi mũgĩcoka rĩ amwenderie tau nĩ tugaga kwa mfano na njuge kuga ũguo rĩngĩ nĩ tuonaga rĩngĩ gũkinya gĩthurano no gwakinya gĩthurano kandũ metigĩraga kwa mfano no kũgĩe na haro okorwo international investors makanjia kwehera makendia magakorwo makĩendia hĩndĩ ĩyo kwa mũgũri rĩ hĩndĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo kĩgũra tondũ after na gĩthurano gĩekwo no magacoka ciri bound rĩngĩ ciekete ciambatĩre uguo gũkorwo atĩ nĩ iraikũrũka ti gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ rĩu endia gũthũka imwendie uguo hold your shares no ciũĩka atĩa no cikwambatĩra but ũndũ ũrĩa mũnene kũringana na kĩrĩa kiuga njũria andũ nĩ metigĩraga kũgũra tondũ wa mbere matiũĩ tondũ nĩ metĩkĩtie kĩũndũ kiu atĩ no mũhaka we wĩrutĩre no gũtirĩ kĩndũ kĩega kaũndũ kau ũtũrire wĩriragĩria atĩ no wende gũkorwo nako gũtirĩ njĩra ya raithi ũmũthĩ ũyũ gũkĩra kuga atĩ ningĩgũra gacunjĩ ga kambuni ĩno nĩ ta ndegwatĩra kambuni ĩrĩkũ ĩyo kana nĩ bengi kana nĩ kambuni ta ĩno ya Royal Media kana nĩ ta iria ciuma Amerika na kũrĩa kũngĩ wĩcirie ũrĩa ũngĩoya gacunjĩ ga kambuni ĩyo gagũthũkũmagĩre na ũtonga ũcio nĩguo tuga no ũthondeke ũtonga wa generations and generations to come tondũ kambuni ĩno kwa mfano njuge Royal Media na njuge ũguo na ndirauga atĩ no kũhanĩke ũguo rĩ ona mwene yo angĩhurũka ndĩna hingwo ĩgũtũra ĩthũkũmaga for generations to come and generations to come uguo ndĩrabatara kana nĩ ũrwarire ndĩrabatara kana nĩ ũkuire kana nĩ wĩkire atĩa no ĩraruta wĩra ũtukũ na muthenya na ndibata na ndimakanagia ni kwire so ukuu nikio gitumi kiria kinene kuingira mwiroreri wa tafarira eno ati hindi uragura share uraciri uhoro wa ona rio tagakorwo wikuo nduri hindi ungiuga atiri we nduri kanyamu ngigaya kambuni no kwikoro kambuni nyingi tunaga cigitari uhoro wa kambuni cira miaka igana rimwe kwina kambuni na miaka magana mundu guraga ati nigetha kambuni gathira nawe ugura ni tondu iguture guthukumagira tene na tene. Asante. Yes. Thengio muno tukobatikire gukinya tukinyite wona twacokereria ri ne handu shares ici igweta guthini wa sako itiganite twacokereria umwe wa ageni ene twinao bwana Bernard Kungu ne ukorwa gituteithiriria gutagukirwo ni ha sako na shares ri icio nacio ikoragwo igiterefo na njira itari ate ugithiaga na mbere na gutwarĩria na utwarĩria kuhĩtũkĩra namba itu ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22 ni turacokereria. Nĩ miaka 10 yomemerekia wihotanĩire na niĩ njĩtagwo Jenga wa Wambui ngoragwo ndĩ mwandĩki wa mohoro gũkũ ceceni ya Inooro TV na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho nĩ gũtũtua ahotani mĩaka ĩno 10 na nĩkĩo tũrakwĩra kumagia haha ũguo gũthiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ mangĩ mwaki hoka nĩ mohoro mehotanĩire mohoro mena uma na mena waragania. Inooro TV, happy 10th
anniversary. Ni Kenya Bros na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Nienda premium wino, nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kura mona ni kigege, nienda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Baha premium kavagara. Ni premium original. Aterere. Haya premium mwele kuwenda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ugu niguo hokaga. Ugiaga gukorwo na premium original. Wenda premium original na ni akavagara. Ogo na premium original jokalia pesa siako. Nindi na premium yengi. Mabunjeria mamenye. Premium original neno ya akavagara na angano ni yenu. Raha premium kavagara. Kwa raha ya familia. We mwega mwiroreri hama ritwa makwa ni Ndoro Kasi kana wa Kamubungu endagia meroni kuma bara ya kuma Nairobi guthie Embu hau Jackson-ine ni ndacemania na kambuni ya Farmwood mari customers yakwa na makinyenderia kioneki kiao na makinjia to nginya ndure ndi mukombori no njigithagie kanyamu kanini nao na mwisho wenge kora ndi na handu hapa ona material riu ni nyambiririe ni njitite ni kwanja ndiranjia gwaka ona murimi munini tani ndugiyukia wigithia na kambuni ya Farmwood Ventures Limited na ni ukuona umithio tuhurire thimu 0704 000 333. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako dhishia wini DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe muini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799 001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Gwatira rwimbo ruru rutwike rugambi thiini wa thimu yaku hihinya *811*500# na ndukariganirwo kwa inoro nikuo mucii wa aini othe. Andu mohoro ni moka kuhuthira flash iyo andu othe ni mekumenya ati Sonam ndiakoragwo na boyfriend uhoro ubuke maja mangineneha muno kuri matu ma thiini mundu ni ateaga mwihoko.
Nitũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na ndĩrehokora twarana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno wĩna karamu na karatathi nĩgetha tũkĩrĩkia haha meciria maya no nginya ũkorwo na 10,000, 20,000, 30,000, 50 igana kwambata atĩ nĩgetha ũigithie thĩinĩ wa shares ona wĩna 2,000 ciaku 2 ĩmwe kana nginya 500 nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩigithia na ũkũre o kahora nĩgetha ũkinye harĩa ũngĩenda gũkinya harĩ ũtonga wa bũrũri. Kaũndũ karĩa kangenia mũno harĩ thũgũrĩ ĩno yothe nĩ atĩ ũraigĩrĩra mbeca ciaku no ũhoro wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo, kũraruta wĩra kana nĩ mararuta wĩra, maũndũ macio mothe ti maku. We nĩ ũraigĩrĩire manager kana arũgamĩrĩri a kambuni ĩrĩa ũigithĩtie thĩinĩ wayo nĩo mena wĩra ũcio gũtigĩrĩra kambuni nĩ yakũra nĩgetha umithio ũrĩa mekuona mũgakĩgayana. No nĩ twambate gũtware kũrĩa matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Mombatha tũnyitane na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Francis Mande mwena ũcio naguo tũthikĩrĩrie ũrĩa aikari marauga igũrũ rĩgiĩ ũigithia thĩinĩ wa shares. Mande Ndĩrakũnyitana njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ndĩ mwena wa gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na uge wa mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ kũigithia na nĩ tũgũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a gĩcigo gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ na haha ndũgamĩte nĩ handũ hetagwo Mama Ngina Waterfront megũkorwo magĩtwĩra o rĩngĩ maigithagia na njĩra ĩrĩkũ na magĩtwĩre njĩra iria makĩũĩ cia kũigithia. Ndikwenda gũte mahinda reke twaranĩrie na amwe arĩa twatũngana nao. Amarĩtwa makwa njĩtagwo John Kara, nĩ ndĩ mũruti wa wĩra wa gũkũ Mama Ngina Waterfront. Rĩu nĩguo ndĩrakiuga maũndũ maya franchise ũrakĩnjũria maũndũ ma wekecanji nĩ marehete thĩna mũno tondũ rĩrĩa kuma ĩndĩ thirikari ĩno yaingĩrire nĩ kwareire thĩna mũno. Rĩu tũrona kwĩna ũtiganu mũingĩ mũno tondũ wekecanji anakorwo nĩ kũgũra kamburoti gaku uige mbeca handũ kana ũgũre shares itirahoteka thikũ ici. Maũndũ nĩ momũ mũno, hena ũtiganu mũnene mũno ũngĩkombea na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa waumire wĩtagwo Uhuru Kenyatta kuma rĩrĩa arĩ kuo. Koguo rĩu aruti a biacara na tũraruta biacara kwĩna thĩna mũingĩ mũno, ndũngĩhota gwĩka kaũndũ tondũ ũgwĩka kaũndũ nginya ciana ikome itarĩ na kĩndũ, nginya kaũndũ igĩrĩ twahingire nĩ ũndũ wa gũkorwo mathĩna nĩ maingĩhire mũno. Rĩu nĩ twakorirwo gũkũ na tũtimenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Na rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ kũigithia tũkĩarĩrĩria mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ shares, ũkuga atĩ nĩ ũrageria kũigithia na njĩra ya kũgũra shares na biacara ĩyo kana ũigithia ũcio wa gũtwarithia na njĩra ihana atĩa? Ĩndĩ ya Mwai wa Kibaki nĩ twagũraga shares na tuona kwega kũringana na ũrĩa wagũraga na ũrĩa wendagia, no rĩu thikũ ici ndũngĩhota kũgũra nĩ wathũkire. Na biacara ĩyo kana ũigithia ũcio wawonaga ũhana na njĩra ihana atĩa? Nĩ tuonaga nĩ mwega tondũ nĩ njĩra ya kuonjorania, no rĩu nwamenya rĩu nĩ gwathũkire tondũ kĩndũ kĩrĩa tuonaga gũkũ nĩ gĩa kũrĩa, tũtingĩona kĩndũ gĩa kũigithia handũ. Mimi naitwa Hamadi Mbwana Bakari na niko Mama Ngina. Hii ni Disemba inayokuja, hii ni Disemba ya kama 6 kama sikosea ama 7, na nafanya kazi ya ice cream, na ninavyokuambia sasa hii maisha magumu sana, alafu pia biashara zenyewe ziko na changamoto nyingi sana, lakini kile unachopata Mwenyezi Mungu alikwambia ushukuru. Alafu kwenye kuwekeza, mimi mpaka muda sasa huwa siwekezi kwenye simu wala kwenye banki, lakini naekeza kwenye kibenki changu ambacho niko nacho nyumbani. Sijui kiko na shilingi ngapi tangu nianze. Kwa hiyo kwa sasa wewe umenunua kile kijibenki cha pale nyumbani, ni kama sio mashilingi, makaratasi, zile pesa za karatasi. Na labda kando na ile benki ya nyumbani, kunazo njia zingine ambazo labda unazifahamu za kuwekeza? Ndio, nazifahamu. Kama gani hizo, na ni kwa nini labda ukaamua nisifanye kuwekeza katika njia zingine, lakini wacha nijiweke hapa nyumbani ambapo naona kile ambacho nawekeza? Sababu ya kuweka nyumbani, cause kama itakuwa nimepata shida, labda nimeshikika mahali, naweza hata nikafungua, manake ni ile ya kufunga na kufuli, na funguo unafungua na unatoa, kwa sababu niko na banki ya pia nina uwezo wa kuweka huko pesa, lakini kila nikiweka huwa yani wale mwanzo huwa wanapenda kukatakata. Sasa pia yani hiyo iliniudhi sana, ndio nikaona hata fadhali niweke pesa yangu nyumbani, amba niwekeze nyumbani tu. Ndio. Aya, thengio muno acio nĩ amwe aikari a gĩcigo gĩkĩ. Ũyũ araiga ciake ndekũgũra share kana ige kũndũ kũngĩ rĩngĩ agũre kaburoti, no we araiga ciake aiga kũrĩa nyũmba nĩgetha hangĩũka ũndũ we nĩwe wĩna cio na ndekwenda maũndũ mangĩ. Ngwĩciria no gũgũbatara gĩthomo nĩ ũndũ wa andũ magagĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩmenya maũndũ megiĩ ũigithia. Ndire na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩ we studio andũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.
Ngimono Francis ne ugitumanyithio ria andu marauga muno cio wa gicwa-ine na ntuko tukeneria horo cio wa mundu kwigira mbeca ciake ire mbeca baribari tuone ugwati uria uriho no tugicokereria Mr. Kongo umwe andu aria mandi aria na ukuria kaunti ya Mombatha ni mako makigweta uria utonga wa bururi uhagukite kana uhotomete economy ya bururi ne hutagia thuguri no ya shares na icihutagia te economy ya bururi ni directly related kana hutanitie muno na thuguri no ya shares kana na thoko tondu ndungioka kugura shares kindiria utai na mbeca cia irio ndurioka kugura shares na ndurihite cukuru ndurioka kugura shares na ndurihite nyumba riu angikorwo wonera wa mbeca waku ni mukunderu mwena wa ku invest ni ugukorwo naguo ukunderete fiu twaragio horo wake disposable income income ĩrĩa wĩnayo rĩ wahingia mabata marĩa wĩnamo rĩ ũhota gwĩka maũndũ tarĩ ũreka ĩyo nĩyo disposable income mbeca iria ũngĩhota gũtũmĩra watinio magoti no that akorwo nĩ ũrakĩrĩha rent ũkarĩha nyũmba nĩ ũrarĩkwa mbeca cia irio wĩna mwana wĩ cukuru rĩu kĩrĩa nĩ ũrarĩkwa transport ya gũthiĩ wĩra rĩu kĩrĩa gĩatigara nĩkĩo ũhotaga gwĩka atĩa allocate kuigithia ukakimenya urigithagia riu mionere ya mbeca ingikundera ni kuga mwena uria wa investment ri gutire kindu gigwika atia gigutigara na riu ngithikiriria andu aingi ni makoretwo magikaya muno ni undu wa magoti riu acio mararia horo wa mionere ya bia gukorwo ikunderete koguo ni directly related koguo economy ite ku perform ri ona andu matikoragwo na mbeca cia kuinvest tondu ni maundu maingi muno mionere ya bia yanyiha ri ni maundu maingi mundu atahotaga gwika he muthuri ungi kuma kuria Nyandarua njiguire aringithania shares ici turariri horo wacio na iria ikoragwo thiini wa sacco ici mundu aigithagia thutha ucio na gucoka korwo kiheo dividends ngurani yukagira ngurani nituge ona kuiga mbeca sacco ri no asset class no ige mbeca ciaku sacco no ige bengi ige ina savings account no ige fixed deposit account no ugure shares icio turariri horo wacio no ige ina money market fund no ugure property ona ni igire horo wa property igire horo wa property no it's an asset class no radical twari horo wa diversification duka ige mbeca ciaku cio matumbe maku matiga okiondo kimwe ni kuiga hau ige hau no riu akiuga kaba sacco ri no ukorwo hihi ndari na data ukitwo kumenya to sacco tu he handu hangi ungikigura shares no riu nacio shares ici ciakwa na cituraririo horo wacio ri cituraririo horo wacio ni kugura ukagura ugakorwo ni unite na ni no wendie na ni urikirehagwo dividend ningi ni capital gain iria cia sacco ri itire thoko itiukite thoko koguo itihetwo value ciguikara o hau ni urihagwo dividend no igwetire na chance ya bwana mwathani ametire capital appreciation tire na capital ati ni wagurire share no raithi na migurire ciringi 20 na riu wi 30 ni ambatire na 10 akigwa ni kwa 10 riu ri ugakimendio kwa 10 ici cia sacco nyonaga igitumika tondu tukirio wa sacco ithuothe nyonaga igitumika muno ni ndio renda gukomba ku borrow from a sacco na sacco nyingi ni gitwiraga ni gutuhe maita matatu kana maita mana ma shares iria wina cio riu shares icio ni cio arari horo wacio no urio na cio ri meka mathabu mao ri mbeca icio irakombithanio tondu kariha na interest ri maruta matumiro mao faita iria matigagwo nayo ri matigo kigairo shares icio gakorwo ni urakiheo ka dividend riu kindu common na ici na iria irari horo wacio share ni kuriha dividend cia sacco itikire na capital appreciation tondu itigoka thoko subject to valuation ningi cia sacco riu ndugakiendia ndungicirehe thoko uciendie no heire sacco notice uge ni gwenda gucokerio mbeca ciakwa akorwo magicokagia after 60 days ukiandike marwa ukiuge ni after 60 days no iria wenda kwendia ri ni kwendia tondu kwina platform ya gwikatia ya kwendia no kahinda karia wiho ni ugakiriho dividend na ici no igakiriha dividend haya he kaundu kangi ngwiyuragia tugithi na mbere ndio tuguthite guikiria o kambuni heaga dividends tari tuge ni kambuni ni listed
uguo tugire na koguo ni gukore kiheana dividends against shares ile mundu agurite thiini wa kambuni iyo o kambuni ni atuaga itua ria ihinda riria kuheana dividends niguo heno hotekeku wa gwika mathabuta maya ugure shares thiini wa kambuni 12 ugerie kuringithania ati o mweri ni wamukagira dividends ya shares cia kuma kuri kambuni 12 hari mwaka koguo o mweri ni urona umithio wa shares cia kuringana ore wigithitie au oiga niguo kuri kambuni ni we decidaga dividend ile kuri hana responsibility ni ya board of directors bwana mwathani akugite atiriri kambuni yaruta mathabu ri nime board of directors nime gucamania akorwo mena project iri moige mwaka uyu tutikuri ha dividend kana tukuri ha 30% tuige 70% ni undu wa expansion kana ni undu kaundu turenda gwika maybe you want to implement upgrade IT systems and all that decision ni ikoragwo ikimikwo ni board of directors rĩu naguo harĩa ha gũteimithia ukorwo wina cash flow ya dividend o mweri kudipendaga kambuni mwaka wayo thiragari taru ungirora banks mafegi finance sector specifically banks tondu na insurance no finance sector mwaka wao thiraga 31st December riu kuringana na mawatho ma Central Bank of Kenya mwaka uthirite 31st December mwaka uyu ungi taru mwaka uyu tutire November by next month 31st December mwaka ni wathira riu twathie 2026 ri by 31st March 2026 fegi ciothe ni ciagire gukorwo itangathite mathabu mao irutite mathabu mao na gutire fegi yagire gukiria hau riu kuma giana hau ri dividend iria yatangathwo ri board of directors no moigaga register kahinga muthenya uyu aria me register-ine by muthenya ucio ri makarihwo hindi ino andu payment nyingi wonaga cianjia guka mwisho wa April na May nginya June ni anini muno magakorwo makiriha July if any mnogo mwekaniri no aingi marihaga aingi muno ni May end of April April gioka guthira May na nini muno June riu cash flow no mithaimithie hau April May June riu ningi gwakinya ni gwakinya half year results nacio ri kambuni to nginya ti kambuni ciothe iheanaga dividend na half year results nacio na mafegi half year results half year yawe githira ki 30th June riu kuma nituge kuma August tondu ici ni management accounts a lot of the times itigukorwo ci audited no magitangathe tariu ni ngugite KCB irariho muthi dividend iyo irabiswo na half year results riu no meko decide ria mekuriha no kindu custom stone ni decision ya board of directors no ikare gicenjagia riu no nation fegi worker sector giri miaka yao nayo haria mwaka uthiragira naho ni tofauti tatu ngira utilities iria listed thoko-ini ino itu Nairobi Securities Exchange ugakora mwaka wao naguo urathira mwaka wa thirikari haria ugithiragira ni June tondu ni cia thirikari riu cia June ri by October niguo mathabu iraruta tariu cia eri ni marutite Kengen na Kenya Power ni marutite na body acamania koiga haria register kuhingira na haria megukirihira dividend iria marariha riu mundu no athie agitimithagia mathabu guo no ni hinya muno gukorwo month on month ni rona kindu ni rona kindu no riu ungigitaimithio guo ri ni ukuhota cash flow yaku ni ukuhota ku forecast no kabanga ningi guoka aya angi tariu mwaka wa andu ta Safaricom thira March riu uguo miaka iroka itiganite marihina muno tofauti no tofauti no yage kuingira o mweri no ni staggered between January to December ugakora tariu half year results he andu makariha December
Taru already Kenjani moigite makariha February, Kenya Power makariha January, if I'm not wrong. Kaundu takagugu. Asante sana. Bwana Mwatha muthuri kwa kuria Mombatha ogwete. Ugire we mbeca ciake aigagira nyumba. Aigaga gathanduku-ini auga ahingaga na kuburi nigetha itikore. Na korwo ari na ma ci hau ndaigirwo ni bengi kana sako. Ugwati wa kuiga mbeca na njira iyo ni uriku? Thank you muno. Na njitikiria tu itanagweta ugu njuge atiriri. No uria hihi mundu angibangithania mbeca umwerie hihi shares no ukorwo kigura thuguri ya share no ikorwo hari na kuritu hanini kubanga uguo tondu ringi ni shareholders muikara thi muge maundu maigana ona hihi mundu angiciria a different asset other than shares kofa no urenda kugura bonds icio nĩ cio raithi mũno kubanga ũguo bonds cia thirikari government bonds tondu government bonds cirihaga o mĩeri 6 na nĩ kwĩ bond cia kuma mwaka anywhere between 1 year nginya miaka 30 asiumu na utukanie ungigura kwa mfano ugure bond January ri ni kumasha end of June wina bia ungigura February ri ni kumasha July wina bia ugo ungigura thatu cifuatanite ni kumasha after cilimbachuaga every month na it can be for the rest of your life ugienda kwa mfano ugana wagura bond ya miaka 30 I'm giving you an example niguo no akora bond wa miaka 30 ucoke reke njuge ucituke ndukagure tu ucitukanie we ya miaka 2 miaka 5 miaka uirio kwenda no ugure bond cigana 6 nikumasha meri 3 igithira cifuatanite uri anaga o mweri itegutiriria for the rest of the periods ugo iyo no yagikorwo ira tondu we definite ati tondu bonds ni ciugaga oko ni ciamwa ni cirariha meri mitandatu strictly meri 3 igithira no mbeca ciaku wina cio account-ini hatiri abatara andu muthie muikare thi mugeru ni tweka wakatukari hari na oko ni cia thiku cigana na ni umuthi muthenya wathira rucio wina mbia ciaku uguo icio nicio giko injira ya raithi hari mwiroreri witu gwiko niguo uracaria kindu thiini wa wigithia kigikurihaga o mweri bonds government bonds nicio cia raithi njoke riu tugithie kiuria kiu wakiuga ndaigwete kama kautugeta karimo no gwiciria kautigo karimo ni we kirimo we uraiga hau tiko kau karimo hi andu makenda komesha urakaiga mbeca na gatirakiria no we hi no kirimo tondu riri ona hinde wigite mbeca karimo-ini kau waiga ngiri ona waikara miaka 5 wacuthiria ukona ngiri yaku iri o handu haria ndiri yora ona ingiaga kura mane ati nyura lose utonga waku through kindu twitaga inflation mbeca icio ni irate value mweri urathire inflation irari around 3% uguo ni kuga ngiri kaundu karia ungikana ngiri January tiko ungikana ko December hihi kaundu kau gikorwo hihi no ugure thimu ino na ngiri January ikinya December irauma ngiri na magana maigana 5 uguo ngiri ya January na ngiri ya December citiguanai uguo no ikorwo mbeca ciaku uguo auga ahinga na kuburi na gaikara na safi ona ngiaga mundu gukuya inflation andu ngegithia inflation eigire wa mbere inflation iyo no irakuya uguo ri gutikindu kiuru ingiga undu ria twafundithio cukuru twafundithia hi no ufundithia ciana gwika uguo kuigaga karimbu-ini irakufundithia kaundu kanini muno kegie savings peke yake no ndirakufundithia kiria twitaga investment tondu savings ni mbeca wakio waiga handu na itikore no ko twari horo wa investment ri tuga handu waigithia mbeca icio ciciare uguo gwikorwo we urenda gutwika investor urenda kuiga handu mbeca cirakura bas kuiga karimu we no riu karimu ga pio tondu mbeca icio citireka atia citirakura na ni value cireka atia cirate uguo no ngihinga na makuburi ono thondeke safe tondu gwikona safe na wige nyumba ni wega ni tondu wa liquidity no ukiugo uguo auga tondu no unyitwo ni kabata unginyita no ndo akiuge utonga waku wothe uguo akuga utonga waku wothe wi karimu-ini uguo nduri gukurora kura nduri utonga urathondeka actually ni kulose through inflation na inflation no ngigura ono ugamia muthigari na mucinga hau murango-ini ucoke ugure safe ndungigiria inflation tondu value ya bia no iguthie githiaga thi uguo ri undu wega caria ona wina bia ciaku ri tinia gicunje kiigana ona uge hari mbeca ici hari ngiri ino ri no njuge kwa mfano 30 tuheanaga 50 20 30
50% 50 20 50 30 20 50 30 20 or 30 20 it is one of the rules cia savings. Okay. 50% ni maundu maku basic needs that and emergencies uguigene tondu no kauru ne gokaga no 20% ri igithia ugo ko uma na ngiriri magana matano no uge ne basic needs that ciete ne emergencies 20 ugo ne cia ugo magana meri ona ndukende kumya macio maige na kuusa koine mauga na kufengi-ine handu ciraciara no wokio wa ngiri yaku uige karimu-ine actually kautiko karimu wene we karimu ni wikiuga kuiga ngiri kana mbeca icio thiini wa account ya bengi ona kuo ni utete na andu aingi mateagira ikinya hau tondu aingi o maikara oko ni utumagira thimu karwa ka balance ga gukona ngiri yaku ire hare but balance alone it is not the actual balance tondu ngiri ureke ngwiro wa miiga nduri hindi ukamiona egi wa mbere hena charges cia kuruta onoko ni ciringi 10 kana ciringi 50 theheria hari ngiri ire ruta 50 ciatigara magana kenda ma 50 icio nicio maximum ungiona ona cieku na guti kundu irathie ona cio no iraguthwo ni inflation no irarucike value uguo the basic expectation cia mundu urenda kukura na mbeca ciake ni handu uraiga mbeca irakura mbeca yo ti thata okay ona kabe ciarage ciringi ni njira mundu kabe ciarage ciringi handu ha guikara handu ati urorage tu karo akoro aka balance ngiri yaku iri ho hau niho tutiagira ikinya tondu mbeca citu tureciria ciri ho na ni cisavetwo na njira mundu ugikenda kumenya mbeca ciaku citira save ri to ya ngiri no thi umiandike ona karitwa gaku nigetha akikuigire nigetha agakunengera o yo nigetha umenye citigaga tigo save ci saveago cingiraga bengi cirute wira no we hari we ni kuru ulaluzi tondu mbeca iria meguthondeka matigakugaira no ugikingira bengi uyu ukigure gacia kuori ni kumaanisha faida iria guthondekwo bia ciaku no ugacionera ha no kuigaga ati mbeca uciroragire cia account-ini ora balance iri ho whether or not ni cirora no ulaluzi ni tondu wa inflation kwaguo riria tuge nduta ngiri magana matano ni maiga mbeca thiini wa bengi ciao account ciao nigetha warora hari ukona ka balance ka ngiri magana meri ngaigua wega ndirona ka balance kau kiria ndireka ndirahe bengi mbeca invest ihoranie mbeca icio igathondeka mbeca ciayo ni cia kwa irio harana na ira lose value watho ni witikiritie bengi gutumira 90% ya mbeca ciaku ona ndarora ka balance ndirona hari ni moire 90% icio ni na borona ciendirio mbeca icio na bengi itumagira kiria twitaga debts wathi wa deposit mbeca icio ri cituikaga thiri hari bengi tondu no muhaka makuriha mbeca iriku icio magacoka mbeca icio waiga ngiri makenderia murata wako haha okay makagwa mbeca no ri ukuriha na 10% kwa mfano uguo ri bengi gathondeka ciringi igana na yathondeka ciringi igana ni gagocoka ego charge tondu no uyire kana withondekere waku mwanya no ndukona ngiri ire yaku tondu kana urutire ATM-ini kana uthie hari tera no magaguchaja so kindu kia fata tondu bengi ndiyitikitio kwendia mbeca icio ri ona eka kota ngiuria ni atia ungindiri na bengi nigetha iguthondekagire faida no ucario na account tofauti kwa mfano ona kaba uge ona wige in a fixed account handu iguciara ki no ida wigite in a savings account we mbeca ciaku ni gucivwo cikite atia ci savitwo no ma mbeca ungimone ihunyukite tondu komaga utuku na muthe na bengi ni tugaga bengi tikomaga cirutaga wira utuku na muthenya na nikio gukoragwo na overnight lending mbeca cikoragwo cikiururwo utuku na muthe na ni mbeca iria we wigire bengi ingiuke hingure haha ri to muhaka yuke na rori ya container fuatanite na ati tuga kuiga mbeca andu acio icio mugwitio mbeca kumicie-ini rehe muke muige mucoke o inywe rucio mubangera-ini gucikoba mbeca ciaku urihage naki na faida bengi gathondeka utonga wayo we ugiciragia to ndaigua mwiroreri umwe akiuga ati bengi no marethukumira na matiraguthukumira we no utwarire mbeca wa manengera makuigire wega tondu we ndugikihota kuiga wega na makuigira wega ri mathondeke mbeca ciaku no matiakunengera o iria no magagutinya kiru ni tondu wa gukuigira wega uguo ri guti kindu kigata ta kuhiga no ugure bengi ugwiko no wende wakana wigure cirathondeka mbeca no wende ona kenyuka mbeca icio ri nduthie kuo muthu na twataririo wega muno ceria ni icenjetie
ona ungithie thoko uma na ciringi kana wagura nyanya watigia kibao gukiri na share cia kibao cia bengi ciekuo uma na 200 watigia ciringi 100 gukiri na share cia ciringi 50 ciringi 60 handu hagukoragwo na makoini macio tareka andu na muri ndugurage tu shares tu nigetha waigua mamilioni magitangathwo ri ona yo karoraga thimu-ini uko ciukagira thimu-ini ukamenya ciringi ciaku 2 ni ciaingira na wega ni atiriri utongo uingiraga in most cases way above inflation rate uguo hari ka utonga wa katia wathondeka ona ko ni ciringi ngirire yaku ndinora to ni wathondeka kanyamuke above inflation rate no ko wigite handu cirario ni inflation urathi ugithinaga utekumenyaga utekumenya ukionaga mbia ciaku ta ciina value na no cikinya by the way economy ni funny no ikinya handu turatwiragwo I think ciari cia bũrũri wa Zimbabwe andu makuaga uguo mbeca na wheelbarrow mundu himwe akiheria mbeca akiya wheelbarrow tondu wheelbarrow ina value gukira mbeca icio neo itago inflation no ndugetekire gukinya hau yes asante sana Thank you turathi na mbere na ndereti ino nike twamba tuikirie tukimenyaga uria tukuigithia na ngwihoka uria ngurie tukianjiriria wina karamu na karatathi nigetha tume haha na ugi ucio twamba tuikirie wona twacokereria tuthi na mbere na ndereti. Asante sana. So tutigira hau tugwaire muno mwirori wa Inoro TV hamare tojitagwo Maina wa Kimani kana Kiuria wa ithaga rietu ajuga kwa wina kiuria no urie tukuga ni wega muno niguthi na mbere na support gutunyitira for the last 10 years tigani nyu tutigire ha nigaturuga happy birthday Inoro at 10 gaya murathime amugere matukone muthi na mbere Nikinya Bruce na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho mudurume omwe gukorwa kwiriire kirafu mwena wa Nduberi Kiambu. Borithi kuhithukia thigara cia ngungo cia muigana wa milioni 200 Mombasa. Those understanding because you don't have enough seats. Yeah. What? It is not fair. Then they will pay. Their families should come here and pay. What I've seen and you are charging them, you should be ashamed of yourselves. Kamiti ya ugima wa mwiri Senate guthurima ikiro cia ugima wa mwiri Kiambu. Na thirikari ya kuruguria uheani wa njanjo kuri ng'ombe. Rete semberiria ai Ria undiraria njanjoro ndani uranyuma murithi ini muthe hewira muthe ona ni wehuhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa
nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Carers Kenya. Nĩũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703 254 254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Na ndakugeithia we mwega niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na haha nĩ girigiri irangaranga na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tukaheana taitũ. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha kashi nĩ 500,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Embu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town ugithie na Ndumberi. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nani, niere unederecokia. Nĩ maũndũ marĩa meriga gwĩkĩka na kwaria ma weru ũratũraga wĩ meidi gũkũ no nĩ gũcenjetie. Mũthenya ũmwe nĩ ũkaga itũmi cia gũkorwo gĩũka gũkũ. Ndũrĩ ũrariganĩrwo nĩ Ville na wahota kũremwo. Ũrĩa huana akoragwo na meciria maingĩ moru megiĩ Kiara. Kiara arehera Rani kĩheo. Nĩtũcokereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ ũigithia na nĩ njĩra ya gũtambia gĩthomo tũgĩthiaga na mbere. No mbere tũthiĩte na mbere rĩrĩa twamba tũgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri tũnyitane na Kamau Mwangi na kĩrĩa nĩaranĩirie na aikari mwena ũcio mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ ũigithia. Tũigue kana amwe ao rĩ nĩ mekũgweta ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya shares kana moĩ ũigithia nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda na maũndũ marĩa mangĩ makoragwo makĩgwetwo. Tũgũtwara kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitane na Kamau Mwangi. Thengio muno na muingi gitaro-ini kia gatagati uikaine muno ni uhoti wagu wa kumurikithania ciringi na ĩrĩa na umuthi kaunti-ini ya Nyeri ndereti-ini ya thuguri ya shares twambĩirie na kuria muingi wa guku o moĩ kuigithia ni gwika atia. Amba nĩtũnjĩtagwo Peter Maina mũikari wa gũkũ Nyeri. Rĩu rĩrĩa ndaigua kũigithia njũĩ nĩ ũgathita kũrĩa ta bengi ũkaigua nĩ kwĩna shares kana ũkagũra kĩndũ ta gaburoti ũgakorwo nĩ wĩigithĩtie kĩndũ kana ũgakorwo na ka investment kandũ karakũingĩrĩria ona ngona ũgacũma o mũthenya
to nä kuo niä njå ä kå igithia kaigä rä a kä ndå ta gakiri ukona ta igana kana ciringi 50. Marĩtwa njĩtagwo Miriam Gaciĩ. Kũigithia hakwa my terms nĩ gũkorwo na handũ ũrasave ũraigithia kĩndũ wetereire gĩkũre nĩgetha gĩũke gĩgũteithie. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaigua kiugo kũigithia meciria-inĩ makwa mambaga gũka nĩ kwega gwa kũigithia. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ kwagĩire mĩkora mĩingĩ mũno ona makĩria ĩrokoragĩrio andũ a nduthi. Kũringana niĩ nĩ tũ savings twakwa nĩ ũndũ wa future na mũtũrĩre tondũ tũtigũtũra kibikibi-inĩ. Njĩtagwo Genesis wa nduthi kuma taũni ya Nyĩrĩ. Ndĩkũigua maũndũ ma kũigithia kĩrĩa gĩũkaga hakiri-inĩ ciakwa nĩ gaboroti tondũ ndĩhĩte nyũmba ũkaiguaga ũrarĩha nyũmba nginya ũkaiguaga tongĩgũrũka. Koguo nĩ ndĩkũigua kũigithia rĩ ndĩciragia ũrĩa ndingĩgĩa mbeca njigithie sako-inĩ sako ĩndeithie ngũre gaboroti nyamba njoke njake tũnyũmba ndĩhagie niĩ ndĩagĩre kĩronjikarĩte othe o harĩa. Ũndũ njũĩ kũigithagio nĩ bengi shares no ndirĩ ndamenya ũrĩa ciheanagwo. Njiguaga kinyi shares cia 10,000 nĩ heagwo kĩndũ no heo kana rũni kana kĩ no ndirĩ ndakinyia hau ndĩrĩ mũrĩmi mũnini ndĩreaka ndirĩ kĩndũ thaa ici. Kĩrĩa gĩtũmĩte wewe wae kũigithia nĩ gũkorwo ndũrĩ na mbeca. Ndirĩ kĩndũ gĩa kũigithia nĩkĩo itarĩ thaa ici mũndũ arathũkũma gĩa kũrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ arathũkũma. Kwa majina naitwa Gladys Maraimo, kitu inaitwa kuriskio ni lazima. Kwa hivyo ukisema ni kuwekeza kwa kampuni ama kwa shares hiyo una risk, lakini una risk ukijua ya kwamba mahali pale baadaye itakuja kukusaidia kununua shamba, kununua kagari kako. Ndaigua horo wa shares na nĩ gwĩtigĩra ndanetigĩra nĩgetha tondũ twanagithia ũgakora cia nĩ ciagũire na citiracokia tondũ mũndũ akĩigithia ũkorwo na meciria nĩ kwĩna kĩndũ gĩgũciara after that. Kwĩna kambuci gano na cianagũa ciarĩ na igweta mũno andũ makĩeng'era kũu kũigua nĩ cietwo andũ magithia andũ makĩeng'era kũu mena hope nene. Thutha wa mwaka ũkaigua kambuni nĩ hingirwo. Niĩ ndi ndageria kũigithia na shares tondũ for one nĩ ũkoraga rĩmwe kũrĩa ũrathiĩ kũigithia na shares itonga iria ciambĩrĩire kũu thĩ ũkona itiratambũra tũciringi tũrĩa ũrathiĩ natuo ũkaigua mbeca iria ũretwo atĩ nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ ũrĩheagwo dividend mũico wa mwaka rĩ but tũtikuaga ngoro. Ũhoro wa ũigithia wa shares cionanagia mũndũ nĩ qualified wa kũheo rũni tondũ ningĩ ndũngĩkĩheo mbeca cia mũingĩ na ndũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũcicokia. Shares cionanagia atĩ nĩ ũgũthiĩ no he wagũra shares thĩinĩ wa sako rĩ tondũ ndanakĩgũra rĩ nĩ nyonaga mũico wa mwaka tũgĩkĩrio tũmarumaru twa kũrũmarũma tũnyamũ na hau ũgaikĩrio na hau ũkerwo rũmaga tũnyamũ tũtũ nĩ tũrĩa tũrekete through shares yaku. Koguo shares nĩ ngũrĩte na ndanarũma tũnyamũ tũnini ngekora nginya kanyamũ karĩa ndaikĩrio thĩinĩ wa December rĩ niko ndambĩrĩria January nako. Thengio mũno na macio nĩ mamwe gatagatĩ ka mawoni marĩa twaranĩirie nao kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Njokie Mwaro mwena ũcio wa studio. Thengio mũno, asante sana Kamau nĩ kwaranĩria na aikari mwena ũcio nĩmakorwo magĩtarĩria maũndũ meho matiganĩte na kũrĩa Nyĩrĩ shares kũrĩa amwe maraciĩta chairs no tondũ nĩ tũrakĩnyita ũrĩa marauga kana kĩrĩa mararia ũhoro wakĩo no shares na nĩ maraiguĩka amwe nĩ mataũkĩirwo arĩa angĩ matitaũkĩirwo wega nĩ ũhoro wĩgiĩ ũigithia. Bwana Kũng'ũ tũkĩanjia kũrĩkĩrĩria tondũ nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ shares na andũ arĩa magũraga kũrĩa nja ya bũrũri nginya gũkũ bũrũri-inĩ na we nĩ ũkoretwo mũtaratara-inĩ ũyũ kana karaini-inĩ kau kwa ihinda rĩrĩa mĩaka mĩingĩ rĩ kũrĩ andũ hihi ũĩ mathondekete kanyamũ mbeca njega kumana na wendia ũyũ wa shares nĩgetha tũkiugaga mũndũ no athondeke passive income kana mbeca iria ciũkaga ũtekũruta wĩra rĩ nĩgetha mũndũ akĩmenye kũrĩ andũ mateithĩkĩte nĩgetha mũndũ agĩe na mayo ma kũigithia hau. Thengio mũno Njoki. Andũ mekwaingĩ na harĩa ngugĩte nĩ wega mũno wanjie tene rĩ andũ arĩa manjirie tene rĩ ũmũthĩ marĩaga kĩro no mũtĩ ũrĩa mũgũnda ta rĩu mũndũ wothe wĩna pay slip rĩ agakorwo very conscious agakorwo akĩmenya he mũthenya ũgoka athiĩ retire na nĩkĩo he handũ ngwetire akorwo kũringana na ũrĩa wonaga mbeca ũkorwo ũgĩset aside kiwango fulani kia mbeca nĩ twerwo ndĩ bwana mwatha 50 30 20 rĩu iria 20 no ũgĩthiĩ akorwo nĩ bonds nĩ shares nĩcio igũthiĩ nginya sako rĩu kapul kau gothe rĩ karagĩthiĩ investment. Andũ mekwa ingĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩtũma tũke maũndũ maya nĩ rĩrĩ
ke ndio goka riu wakirita yari ni ura need income, so investment ino ni kinya handu ikarugamirira income ile wari nayo tondu mutorire no nginya ugithie ki uthie na mbere na mabataro mbeca no nginya tutumire. Actually wajitie tene na wina good approach na wina aggressive ono tari urakinya retirement income yaku passive ni overtake mushara waku ugakorwo ni urona mbeca from passive income si ganite mushara waku na tondu hindi okiri ona mushara ri ugeka kaundu karia nguga etagwo ki compound investment compounding or compound investment ugathi ugicikagia uguo ugakorwo na income flows njega muno ginya income yo nikahota gutuma ginya diversify ona taru he mwario mwaka waritie koiga oi real estate taru ungirora capital outlay kana mbeca iria urabatara kugura plot na wakeri ni mbeca nyingi muno no warora shares iri the fact that hena possibility ni guciara iyo kigaiditwo wega ni broker kuri kugura share nyingi utangikirwo gure income ire rona haria ni iganite ginya ure plot wajagie gwako kahora utekwendia shares tondu wanjirie tene na ni wika kaundu kau getagwo investment compounding koguo andu aria manjirie tene ri they are many na he mundu riu ukoraga we ni aritaire no tondu na income ya shares ri ona no athiaga na mbere ku invest gitumi ni giki passive income ino iroka njiganu ya mabataro make ciana ni arikirie guthomithia ciana ni ciatumira na muci mabataro make ni arahota kuma meet na bado mbeca imwe igacoka out of mbeca iria rona 50% no cicoke thoko cithie na mbere guciara na 50% igakihingia maundu maya mangi. Okay. Bona motha tukirikia mentality ino ya ati kuigithia ni kana investment ni biashara kana kugura mugunda niki tugika nigetha tugarure mentality yo tuhimbirie maundu ta maya. Wa mbere ni kwiyuria riri utongo kana utongo uria urenda kana mukuriria wa mbeca uria urenda ri ndiuka ni gwata kuona gikujuge actively kana passively mundu red na thoko ciothe citihuananaga indo rauga uhoro wa kuigithia in terms of shares utagikorwo we a trader no muhaka oroke ugure share nigetha wendie hwaini kana muthenya uria ungi haha twaragia uhoro wa ni kaundu kari guthondekagira mbeca ona riria utari active taru kwa mfano we wandikitwo guku to nyurona wega na wina thauti no maundu macio god forbid mangihangika nduri wira no kwiko wina gacia guku no guthie na mbere one umbera mundu ati ni wega tukabangaga maundu ma meri ona wina hinya uguo ndoga mundu erutagira wira fe muthenya uroka ona utakwite ni ukuritaya wage hinya waika maundu macio mothe ta wicirie no uri fataraga ku an ona hindo wi mukuru warite kana ugathio na holiday no uri kwenda ku an iyo niwe korogwo ifata muno makiria arafu njuge ati niwega kweherera riri generation ino turi iria hihi yari ku tuonaga utonga tu ni migunda na nikio hihi andu mendete migunda muno no generation ira tuina yo thagikeno kuigithia thini wa carbon kana kura shares carbon insurance na ciekuo hau ku ni ku riu turi no tuthie tukiheragira tugicenjagia mwikira wa maundu kwa tungenda kuigithia but the udure uri wa bata ni atiriri ningenda kwira mundu kana mwirore witu iguru ya maundu mothe twitikire tu seek information na twitikire kuthie cost gucari information iriku na nyumwe na platform teno reke tuthomithia andu mamenye uria mathi makimenyaga ri no gu bururi tuteithirio na thikari na ari angi tondu we oko wina ngiri uhithite karimu-ini ri waigua kaundu twaka ni ukumeruta uthondekage tubeca twaku twega. Asante sana. Na ndakena ni tondu wa kuheka kanya kaujugi uguo. Thank you. Ati wega guti kindu kigatagi ki wahe. Thank you. Asante sana. Na tafarira no mikore kule YouTube nigetha ukorwo gitaukirwo ni maundu maya kaundu gwenda turikie na kobona kuona second that requirements ya document iria mundu akubatara nigetha korwo akihingura account teno na ihenya ni ile CDS account higuragwo na ID copy ID niturikwaga kabisha current na passport photo no thiko ici no thimu nicio kire ni kugura selfie no crop no tutumire tondu na ivyo ko apply to uploadaga turikwaga pin certificate ya KRA na bank statement na riu the good thing ni turahigura maina accounts koguo mwana waku
munini atia so long as ana birth certificate ni ukwanjia kumugurira shares ya mwana munini atari aginya wa guthie cukuru riu dividend yo ari hori yathie fegire ugacoka ugatucokeria akagura iga compound uguo wata gwikara ria aga tuika wa gukinya university na ringi we hau motharo iga ni waritaire ri mbeca iria wamuguragira nicio ikumuthomithia. Asante. Thank you muno. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitana ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩa tuma nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Ageni ĩrĩa tuma nao ni Bernard Kung'u, ni mwendia na mũgũri wa shares, na ucio ũngĩ ũrĩa tuma nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwatha Njoroge, nake nĩ mũtaaramu wa kĩgĩna na ũigithia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ njĩtagwo Mũriki wa Mũchoki, niĩ ndĩmũmemerekia wĩ gatũ na mũthomi wa mohoro gũkũ kwa Inooro. Gena mĩaraho mĩega gũtiga moko-inĩ mega ma Ikua Mboci, atũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho.